Theophilus TV, Murata Wagai. Umejibika utukufu, wewe ni Mungu, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu, umetukuka na kuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu, umetukuka, twakuheshimu, wewe, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu, Baba nakuinua Bwana, twakuheshimu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu, Baba twakuinua Bwana, twakuabudu, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine Bwana aliye kama wewe. Baba yetu, twakuinua, twakuabudu, umetukuka, twakuheshimu, wewe ni Mungu, wewe aliye kama wewe. Baba twakuinua Bwana, wastahili, umetukuka.
twakuinua, umetukuka, hakuna mwingine Bwana, Baba, wewe ni Mungu, Baba, twakuinua, Dear Lord, we thank you for that moment of worship. We say thank you, my God. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuinua Bwana. You are worthy to receive praise, my God. You are worthy to receive honor, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. For your presence is here, my God. Your presence is with us here, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. For the far you have taken us, my God. Even as we prepare to hear your word, my God. May your word be light to our lives, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, as we prepare to hear your word, my God, may that word be light, my Father. Dear Lord, may you remember the one who is sharing your word, my Father. May you give him confidence. Give him confidence, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you, my God. We say thank you for those who are here, my Father. I speak a blessing to them, my God. Waonekanie Bwana. May you meet them at the point of their needs, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Even those who are following us online, my God. May this word be hope to them, my God. In the mighty name of Jesus. May this word be light, my God. In the light in their lives, my God. In the mighty name of Jesus. May this word encourage somebody today, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. You have told us, my God, to enter your gates, my God, with thanksgiving, my God. That is our prayer this morning. That is our prayer this hour, my God. We enter your gates, my God, with thanksgiving, my Father. We enter the gates, my God, the gates of February, my God, with thanksgiving, my Father. With thanksgiving in our hearts, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Our hearts are full, O Lord, with thanksgiving, my Father. We say thank you, my God, for the gift of life, my Father. We say thank you, my God, for the good health, my God. We say thank you, my God, even for the opportunity you have given us, O Lord. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Bwana. We pray for peace, my God, in your house, my Father. This house called by your name, Theophilus Church, my God. We call for peace, my God. In the mighty name of Jesus, we pray for hope, my God. Those who will come here, my God, hopeless, my God. We speak hope, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. In the mighty name of Jesus, tuonekanie Bwana, tuonekanie Bwana, utukubuke Bwana. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 We may take our seats in the presence of the Lord. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God is good, and all the time. Wow, so we are in the presence of the Lord. We thank God for this first Sunday of February, and also our first service. Thank you, those who have made us this time, even those who are following us through the various platforms. Wherever you are, may the Lord bless you and take care of you in Jesus' name. So I am Teacher Danson. I am born again this morning, and thank God for the gift of life. Bwana asifiwe. Happy new month.
God is good. And all the time. Oh, wow. So at this moment, we have our first speaker. He is ready to share the word. And I would like us to clap for him as he comes here. And the Lord will bless him. Karibu sana. Yes, karibu sana. Praise God. Praise God once again. Kwa majina naitwa Charles Ndungo Mushiri. Nimeokoka, nampenda Yesu. I'm the first speaker of today. So our Bible verse comes from the book of Proverbs chapter 7. Proverbs chapter 7 verse 1 mpaka penye Mungu atatufikisha. And it says, "My son, keep my words and treasure up my commandments." So inamaanisha watoto wangu msikize neno langu na msivunje my 10 commandments, because there will be some punishment that God will give you. Verse 2 it says, "Keep my commandments and live. Keep my teaching as the apple of your eyes." Inamaanisha utii commandments zake na ufuate kila kitu chenye anasema, ukuje kwa church mapema, ufike umwabudu, and then he will bless you, na uweke kinachofunzwa kwa moyo wako na atakubariki. Verse 3 says, "Bind them on your finger, write them on your tablet of your heart." Uiandike hao maneno unayofunzwa kwa moyo wako, ndio ukikaka unakumbuka unavyofunzwa, usifanye mambo mabaya, Mungu atakuonekania. Praise God. Praise God once again. Verse 4 it says, Say to wisdom, "You are my sister," and call insight your intimate friends. Uambie like your neighbors, wakaribishe kama wanatenda mambo mabaya. Uambie kwa Mungu kuna raha, wachanini na hizo mambo zenye mnafanya. Praise God. Verse 5, "To preserve you from the loose woman, from the adventurous with her smooth words." So inasema tukue like tusiwachanishe watu ambao wanafanya mambo maovu. Unaona, tuseme for example mimi ni kuiba na iba, Mama Joshua ananiona na anikatazi. So unaona hiyo si wawili tumetenda dhambi, si ndio? So Mungu anasema if you are doing sin, usione huyu akifanya dhambi na wewe unamuona na umkatazi. Unafaa kumkataza. Praise God. Verse 6, "For at the window of my house I have looked out through my lattice." Verse 7 it says, "And I have seen among the simple, I have preserved among the youth a young man without sin." Praise God. Hiyo nayo inasema tunafaa tusiwe na uoga. For example, tukikuja hapa mbele kupreach, kuna mtu mwenye anaweza kuwa pale anatetemeka hadi hawezi kuja hapa mbele. Praise God. Lakini with God you will get powerful confidence, powerful greatness, and God will help you. Praise God. Verse 8 it says, "Passing along the streets near the corner, taking the road to her house." Verse 9,
in the twilight, in the evening, at the time of night and darkness. So ukikuja kwa kanisa ya Mungu, kwa corners, those corners, they are holy, they are masses. And then tuseme umejisikia usiku, usisahau kuomba, because there is so many majaribu zenye shetani anakujaribu nazo usiku. So Mungu anatuambia at night and at darkness tunafaa kumwabudu tukijisikia kama umeamka. Praise God. Verse 10, and lo, a woman meets him dressed as a harlot, willy of heart. It says, like your sister or your sibling, mpatane na yeye akifanya mambo maovu, instead umkataze, unampita na unamwambia hivyo venye unafanya ni vyema na si vyema. So that God will give you a heavy punishment because hujamkataza venye alikuwa anafanya na si vizuri. Praise God. Verse 11, she is loud and wayward, her feet do not stay at home. Verse 12, now in the streets, now in the market, and at every corner she lies in wait. So tunaambiwa tunafaa kuhubiri neno la Mungu every places, hata kama ni kwa soko, hata kama ni kwa barabara, kwa magari, tunafaa kuhubiri neno la Mungu. Hatufai kuwacha watu wapotee ati waende watende mambo maovu juu Mungu ametujalia tunaweza hubiri neno lake. Praise God. And that is the word. May God bless you. God, praise God. Hallelujah, hallelujah, Wow. hallelujah. Bwana asifiwe. So it is always encouraging when you see those young people sharing the word. Bwana asifiwe. For those of you maybe who have advanced in age, maybe at the age of that young man, okay, I don't know where you are, I don't know what you are doing, but it is very important to invest in the presence of the Lord. Bwana asifiwe. So the Bible says that, I think in Ecclesiastes, around 12 there, about the youth. Bwana asifiwe. Serving our Lord when you are young, because the days are coming. Bwana asifiwe. So we thank God for him. Ningetaka tupatiwe worship moja, and then we have the second speaker. He is also a youth. He is also in the group of praise and worship team. Bwana asifiwe. And he is prepared. So let's raise up on our feet. Tupatiwe worship moja peke yake, and then the second speaker will be ready. And the Lord will bless you. Worship moja. Hallelujah. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu
asanti kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wako, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Dear Lord, we pray for your word. We say thank you, my God, for you are using the youth, my God, in different ways. Heavenly Father, I say thank you, dear Lord, for your word that we are about to hear, my Father. Ninasema ni asante Bwana. Ninasema ni asante Bwana. May you use, my God, the one who is sharing your word as a vessel, my God. This morning and this hour, my Father, I speak confidence, my God, upon him, my Father. Ninasema ni asante Bwana. Ninasema ni asante Bwana.
I speak confidence, O Lord, that comes from you, my God. Tawala mawazo yake Bwana, tawala kinywa chake Bwana, anaponena neno lako Bwana, muonekanie Bwana, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. May this word encourage someone this morning, my God. May this word, my God, be a source of hope to someone, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. In the mighty name of Jesus. We say thank you, my God, for the far you have taken us, my Father. In Jesus' name we do pray and believe. Amen. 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 Let's clap for the Lord. Good. Kindly take your seats and get ready with your Bible and notebook as we welcome one of the praise and worship members here. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa majina yangu naitwa James. James ameokolewa na Bwana. Nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo nimepata ya kukuja kufunza kuhusu neno lake. And today nataka we have something like a lesson, something to educate us, something to encourage us. A very short word, but itakuwa very helpful to our life if tutatilia maanani. Praise God. Firstly, nataka kuanza na to explain how God works. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisema Ngai witũ ndaceragĩrwo na ndahiũhaga na ndaceragĩrwo itugo kwoguo okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani agocwo. First tutakuwa na word from Ecclesiastes 3:1. Ecclesiastes 3:1. This is a word of hope. Hii ni neno ambayo inafaa kutupa motisha, ituonyeshe ya kwamba with time things are going to be good. Praise God. Inasema hivi: there is time for everything and a season for every activity under the heavens. Praise God. A time to be born, a time to die, a time to plant and a time to uproot, a time to kill and a time to heal, a time for tears and a time to build, a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance. Bwana Yesu asifiwe. If you read the whole verse, the verse 3 yote inaongea kuhusu times ama nyakati, seasons. Bwana Yesu asifiwe. I want to encourage you today that whatever you are going through right now, that's a time. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni wakati ama that's a time that God is testing you through. Bwana Yesu asifiwe. Whatever sickness you are going through, that's a time that God, that's a season that God is testing you through. Bwana Yesu asifiwe. And after Bwana Yesu amekupitishia every single thing, every activity, hiyo suffering ambayo uko nayo, God glorifies himself kwako kupitia hiyo time. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utasikia mtu akitoa testimony aseme I was sick and God healed me. Nilikuwa mgonjwa miaka 8, Bwana akaniponya. Bwana Yesu asifiwe. So in whatever suffering you are going through, Bwana Yesu asifiwe, jua ya kwamba Bwana anakuja kujiinua kukupitia. Praise the name of the living God. Now, as human, kawaida ya wanadamu, sisi kama wanadamu, we believe that unaendanga kwa Mungu kumwambia kitu unataka, and that's where we go wrong. Hapo ndipo tunakoseanga, because God gives you something, because like Mungu anakupea kitu
yenye anajua unahitaji. Praise God. Because if God angekuwa akitupea every single thing we have been praying for, hii dunia ingekuwa somehow iko na kashida, because vitu sisi who wish ni vitu zenye somehow they are not into our league. Praise the name of the living God. Kwa hivyo God gives you what he thinks you deserve and what you need. Bwana Yesu asifiwe. He doesn't give you what you want, he gives you what you need. Bwana Yesu asifiwe. And now what we should be doing as Christians, tunafaa tukiomba Mungu atupee kenye yeye anataka. Bwana Yesu asifiwe. It's called an inquiry prayer. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to touch on that inquiry prayer because God kwa hizi seasons tutakuwa tukimuomba God, please, I want you to heal me. But God does not want you to heal you at that time. Bwana Yesu asifiwe. Anataka the right time to come so that he can glorify himself through whatever you are going through. Bwana Yesu asifiwe. Now, we are going to see David in the Bible, 1 Samuel 23. Yeah, 1 Samuel 23, verse 1. It says, now, they told David, behold, the Philistines are fighting against us. Bwana Yesu asifiwe. They are robbing and rising the floors. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, David inquired of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. As we all know, David was a king. Bwana Yesu asifiwe. And as a king, for example, right now the president, unakuanga wewe ndio mkuu wa majeshi, like they have to take orders from you. Bwana Yesu asifiwe. Now, wamekuja wamemwambia David, or our king David, wametuvamia. Praise the name of the living God. As a king or as a mkubwa wa majeshi, you are supposed to give orders. Maybe useme attack back or guard our borders, kitu kama hiyo. Praise the name of the living God. But David, imagine mnavamiwa, for example. Alafu badala you give orders to defend or protect yourself, unaenda kuomba Mungu. Nyinyi mshaanza kuvamiwa, wanavunja, wanawaibia, and then you, badala you react, unaenda inquire from God. That's what David did, because he knew God will do whatever he wants. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya ambacho anataka. Kwa hivyo akaenda kwa magoti akamwambia Mungu, Mungu, unataka nifanye nini? That's what we are supposed to be. That's what we are supposed to do as Christians. We are supposed to tell God, go kwa maombi, uliza Mungu, Bwana, because this has happened, kwa sababu hiki kimetokea. Ugonjwa umetokea kwa familia yangu, kuna misukasuko kwa familia yangu. What am I supposed to do? Bwana Yesu asifiwe. Nchi haiendelei vizuri. Mungu, tunafaa kufanya nini? So, let's give God a chance to glorify himself on your life and pray to God for what, Bwana Yesu asifiwe, what you need, not what you want. Tohoega ikeria turafatara tikiria tureda. Mwathani agoshwo. Na kwa hayo machache, Bwana wabariki as we go on, as we proceed by asking and inquiring from God. May God help you, may God help us in the name of Jesus. Bwana Yesu wabariki. Have a nice service na mbarikiwe. Wow, so we can appreciate better than that. Good. So I have also learned something, that God gives us what we need. Bwana asifiwe. Not what we want, because there are so many things. Ukiulizwa chenye unataka, we can mention so many things. Bwana asifiwe.
but God gives us what we need. Praise the Lord. So we are still in the hour of prayer. God is good. And as we continue with worship, we shall have Mr. Kariuki coming here later, sawa, so that he can take us through the way the Lord will help him. Bwana asifiwe. Nidoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matiĩte matua kũrũma, na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya mahani wao, aya matiũĩ kũhotanĩta. We continue with that song. Arĩa matuĩte matua kũrũgama, na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria, manjia rũgendo matitiganagĩria, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ gũtũũrĩte kĩaya, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ gũtũũrĩte kĩaya, aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ gũtũũrĩte kĩaya. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ gũtũũrĩte kĩaya. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ gũtũũrĩte kĩaya. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ gũtũũrĩte kĩaya. Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ gũtũũrĩte kĩaya. Ithuĩ tũhana Mwathani witũ, ithuĩ tũtiũĩ gũtũũrĩte kĩaya. Aya mahana Mwathani wao, aya matiũĩ gũtũũrĩte kĩaya. Dear Lord, tunasema ni asante Bwana. Heavenly Father, tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Nitwagucokeria ngatho ni undu wa service iyo yarikia guthira Mwathani, amukira ngumo na rugoci Mwathani. Nindagutia Mwathani, ona tugithii na mbere na service ino ingi Mwathani. Tuika wa kuhuthira aria meguka haha Mwathani, tuika wa kumonekanira Mwathani. Twahoyo tuika wa kumahe ugi Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Reke unene waku wonekane Mwathani, reke utugi waku wonekane Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Nindagutia Mwathani ni undu aria makinyite kigongona-ini gia Theophilus Church jatha-ini Mwathani. Tuika wa kumonekanira Mwathani, ambiriria nao Mwathani, utuike wa kumarathima Mwathani, tuika wa kumahitha Mwathani aria thu itangimona Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. We ni uĩ mabataro mao Mwathani, tuika wa kumacerera muthenya wa umuthi Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu. Nitwagutia Mwathani ni undu wa unene waku Ngai, nitwagutia ni undu wa utugi waku Ngai. Tuuga gutire Ngai ungi tawe Mwathani, we wi Ngai munene Mwathani, we niwe tukugoca matuko-ini maitu Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu. Twanira tuuga wi Ngai munene, wi Ngai kihoti Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu.
we nowe tukugoca muthenya wa umuthi Ngai, we nowe tukugoca matuko-ini maitu mothe Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu. Tuga tutikuinamirira Ngai ingi Mwathani, tukuinamirira we Mwathani, we niwe kiambiriria Mwathani, wari okuo kuma kiambiriria Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndagutia Mwathani na ndakunenehia Mwathani, ni undu wa unene waku Ngai, ni undu wa utugi waku Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. We niwe utuheaga hinya Mwathani riria tuorwo ni hinya Baba, thiini wa ritwa ria Jesu. Mwihoko witu wi hariwe Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Hau niho tukuona uhonio Mwathani, ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani. Hau niho tukuona utonga Mwathani, uria umite giti-ini gia uthamaki Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndagutia Mwathani tondu ni utucereire Mwathani, ni utuonekaniire Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. We wi Ngai munene, we niwe twagoca Mwathani, we niwe twanenehia rucini ruru wa umuthi Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndagutia Mwathani ona ni undu wa Archbishop John Githire Mwathani, rucini rwa umuthi Mwathani, ukimuhaririria Mwathani, tuika wa kumucerera Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagutia na ndakwambararia Mwathani tondu nduri watutiganiriria Mwathani, ni watuwi kuma ukiambiriria Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. We wi Ngai munene Mwathani, we wi Ngai kihoti Baba, thiini wa ritwa ria Jesu. Ndagutia na ndakwambararia Mwathani, ndahoya Mwathani gukorwo ho gwaku Mwathani service-ini ino Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Reke unene waku wonekane Mwathani, reke utugi waku wonekane Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tuwi Mwathani he uri uharirie muthenya wa umuthi Ngai, ni ukuhonokia mundu Mwathani, ni ukucerera o mundu Mwathani, ni ukutuhe mwihoko Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia Mwathani ni undu wa magongona mekurutwo muthenya wa umuthi Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu. We pray for the kingdom financials, my God, wherever that they are, my Father, tuika wa kumonekanira Mwathani, tuika wa kumaririkana Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Aria manyitagirira wira uyu Mwathani na njira ya dhahabu na fedha Mwathani, tuika wa kumonekanira Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Aria manyitagirira wira uyu Ngai na njira ya mahoya Mwathani, tuika wa kumonekanira Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Niwe twagoca Mwathani, we nowe tu tuwi Mwathani, niwe tukuhoya Mwathani umuthi Ngai, ona rucio na thiku ciothe Ngai, tondu mwihoko witu wi hariwe Mwathani. Ni twarega kuinamirira andu Mwathani, ni twarega kuinamirira Ngai ingi Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndagutia na ndakunenehia Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio Mwathani ni undu wa nyimbo cikuinwo guku Ngai, reke ituike cia gukugoca Mwathani, reke ituike cia gugukumia Mwathani. Thengio ni mahoya mekuhoyo haha Ngai, tuika wa gututhikiriria Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Thengio ni undu wa kiugo Mwathani githometwo haha, ona kiugo giguthomwo thutha uyu Mwathani, reke gituike gia gutuhigia Mwathani kuringana na wendi waku Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu. And now this morning, my God, we call upon your kingdom to come, my God, in the mighty name of Jesus. Hata tunapoendelea na worship, my God, we call upon your kingdom to come in the mighty name of Jesus. Tunapoendelea kukuworship, my God, we call upon your kingdom, my Father, we call upon your kingdom to come. We say, my God, your will be done, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Let your kingdom come. Reke uthamaki waku uke Ngai, o uria we wendete Mwathani, thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndagutia Mwathani, ni ndakunenehia Mwathani, ni undu wa unene waku Ngai, ni undu wa utugi waku Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu. We say thank you, my God, for the garment of favor that is upon each and every one of us, my Father. We say thank you, my God, for it is your word, my God, in Zechariah 3, my God, that talks about the garment, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Maroho ya rejection tunaikataa Bwana, maroho ya kukataliwa tunaikataa Bwana. We speak your favor, my God. We speak your favor, my God, in our places of work, my God. We speak your favor, my God, in our businesses, my Father. We speak your favor, my God, in your church, my God. In the mighty name of Jesus, may your favor rest upon us, my God, this month of February, my God.
Going forward, my God, we pray for the garment of favor. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifinyange, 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 unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifinyange, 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 unifanye jinsi wewe upendavyo. Unitawale, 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 unifanye jinsi wewe upendavyo. Unitawale, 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 unifanye jinsi wewe upendavyo. Uniongoze, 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 unifanye jinsi wewe upendavyo. Uniongoze, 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 unifanye jinsi wewe upendavyo. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ndĩrenda tuikare thĩ tuigue kiugo kĩa Ngai tũgĩthiaga na mbere na mahoya. Ngai nĩ mwega, nĩ amenyereire na nĩ atuĩkĩte mũrĩithia wakwa, nĩ tondũ aranjĩrire ingĩtĩkĩra ndeithie gũtirĩ kĩndũ ndĩrĩagaga, na ndĩndeithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, gwatona kũrĩa kwĩ maĩ ma ũhurũko. Kĩguo ndĩramũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ anjarahũrĩte, nĩ ahete ũgima mwega wa mwĩrĩ, bamĩrĩ no ndathime, na makĩria mothe ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩ etĩkĩrĩtie nginyithie magũrũ makwa njĩra-inĩ ciake. Mwathani agocwo. Kiugo Ngai amũrathime, ona inyuĩ mũratwĩrorera, na inyuĩ mũratũthikĩrĩria, Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩrenda tũgane kiugo kĩnini kĩ Ezekieli 16. Nĩ kiugo kĩrakoretwo gĩkĩndongoria mahinda marĩa tũrathiaga na mbere na mahoya. Thikũ icio 21 ciarĩkia gũthira, na Ngai nĩ atuĩkĩte mwĩhokeku harĩ ithuĩ. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai tondũ ona nĩ aratuĩkire wa gũtũcenjeria marĩtwa, na tũratuĩka gwĩtwo ũũ
gĩcinga. Mwathani agocwo. Kiugo mwaka ũyũ tuko tugĩtwa gĩcinga gĩcomoretwo mwaki-inĩ. Ngai wa muoyo mũrathime. Na ningĩ turerwo nĩ twagĩcenjerio gakuo karĩa tũrehumbĩte karĩ na magigi, turatuĩka kũhumbwo nguo ya Kristo. Na nĩyo ndĩrenda tũigue nayo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ tũrarutirwo nguo ĩrarĩ na magigi mwaka ũcio, rĩu nĩ tũhumbĩtwo nguo ĩngĩ njerũ. Mwathani agocwo. Rĩrĩa tũthome Ezekieli 16 page 977, nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ezekieli. Rĩrĩa twanjĩrĩrie hau 7, Ezekiel 16 kwanjĩrĩria 7, tũgĩthoma kuma hau 1 ĩrakoragwo ĩgĩtarĩria, yani ĩkĩnjĩra nĩ tuge nĩ mũtumia waciarire mwana, na mwana agĩciarwo kũrĩ o njĩra iria ageragĩrwo, ĩkauga ona ndarengirwo rũrĩra, ndathambirio, ona ndahakirwo cumbĩ. Mwathani agocwo. No kwaga kũhetũkĩra maũndũ macio mothe, mũndũ ũcio nĩ ateire mwana ũcio. Mwathani agocwo. Nĩkĩo rĩu ndĩrenda twanjĩrĩrie hau 7 ĩkauga atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩgĩcoka ngĩgĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ, nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha ona ũkĩneneha ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩ kĩrorerwo. Mwathani agocwo. Nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ikĩmera njuĩrĩ, no rĩrĩ wakorirwo ũrĩ o njaga na ũrĩ o ũtheri. Mwathani agocwo. Ningĩ Mwathani Jehova augĩte atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkire harĩ we ngĩkũrora, nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka. Mwathani agocwo. Atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya ahĩtũkĩra harĩ we mũthenya wa ũmũthĩ, nĩrĩo rĩgũkorwo ihinda rĩa kwendeka. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiana na mbere na mahoya, Mwathani ahĩtũkĩra harĩ ithuĩ, nĩaronire nĩ ihinda ritũ rĩrarĩ rĩa kwendeka, na nĩkĩo aratuĩkire kũhetũkĩra ndungata yake, aratũcenjeria marĩtwa, aratũruta nguo ĩrĩa ĩ magigi, tondũ ihinda nĩrĩrakinyĩte rĩa kwendeka. Mwathani agocwo. Ngĩgĩtambũrũkia nguo yakwa ĩrĩa ndaya, ngĩkũhumba njaga. Mwathani agocwo. Atĩ thĩinĩ wa njaga ĩrĩa ũrarĩ nayo mwaka ũcio ũrahĩtũkire, atĩ Ngai ihinda nĩrĩrakinyire rĩa kwendeka, na aratuĩka wa gũtũtambũrũkĩria nguo yake ndaya, na aratũhumba njaga. Mwathani agocwo. We nĩ ũramenya mwaka ũcio ũrarĩ na njaga ya mũthemba ũrĩkũ? Ũrarĩ na njaga ya mathirĩ? Ũrarĩ na njaga ya mĩrimũ? No Mwathani arauga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyĩte rĩaku rĩa kwendeka. Mwathani agocwo. Na agũtambũrũkĩrie nguo yake ndaya, akũrute nguo ĩrĩa ũrarĩ nayo mwaka ũcio ũngĩ, nguo ya magigi, nguo ya kũmenwo, akũhumbe nguo ĩno yake ndaya, nĩ tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩa kĩgongona gitũ gwĩtĩkĩrĩka. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ihinda nĩ rĩrakinyire rĩa TV ya Theophila gwĩtĩkĩrĩka, na ĩratuĩka kũhumbwo nguo ndaya. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩrakinyire rĩa mũrata wa Ngai endeke na ahumbwo nguo ndaya. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩrakinyire tũrarutwo nguo ĩno ĩrarĩ ya magigi, na ĩrakinya ihinda rĩa kwendeka. Mwathani aratuĩka wa gũtũhumba nguo yake ndaya. Mwathani agocwo. Ĩti-itherũ ngĩkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa, na tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe, ũgĩtuĩka wakwa. Mwathani agocwo. Atĩ nginya Ngai nĩarĩte mwĩhĩtwa atĩ nĩ ũgũtuĩka wake. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai nĩarĩte nginya mwĩhĩtwa maũndũ marĩa gwĩkĩra mwaka ũyũ. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrakinyire rĩa kwendeka, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩrakinyire rĩa kũhumbwo nguo ĩno ndaya,
ũrahumbwo njagĩra ũrarĩ nao, Mwathani agocwo, na rĩgĩkinya ihinda rĩa mwĩhĩtwa mũrĩe na Ngai waku, ngũgwĩkĩra ũũ na ũũ, Mwathani agocwo, atĩ ti-itherũ ngĩkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa na tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe ũgĩtuĩka wakwa, Mwathani agocwo, atĩ mũrĩe kĩrĩkanĩro na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ mwaka ũyũ ndehotha moko-inĩ maku ũtuĩke wa kũndongoria, tũrĩe mwĩhĩtwa na Ngai atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũtwarana naniĩ, Mwathani agocwo, tondũ tũrũ nĩ ihinda rĩakinyire rĩa kwendeka, agĩgũtambũrũkĩria nguo yake ndaya, agĩtuĩka wa kũhumba njaga, Mwathani agocwo, hĩndĩ ĩyo gĩgĩgũthambia na maĩ, Mwathani agocwo, na igua ihinda rĩa Ngai rĩakinya no arĩ gũthambia na maĩ, kũrĩa ũronekete wĩna gĩko, kũrĩa ũrarĩ na nguo ĩrarĩ na magigi, atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya na mwarĩa mũhĩtwo nake, nĩ arĩ ihinda o rĩu gĩgĩgũthambia na maĩ, gĩkũkumutha, nayo thakame yaku yothe ĩgĩgũthira, ngĩcoka ngĩkũhaka maguta, Mwathani agocwo, atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũtũthambia, ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa gũtũkumutha, tũgũthera mehia maitũ mothe. Ũngĩcokia meciria maku na thutha-rĩ, ũrore kũrĩa warĩ mĩaka ĩyo ya tene ũtamenyanĩte na Ngai-rĩ, ũcokerie Ngai ngatho, uge ti-itherũ Ngai nĩathambirie, nĩangumuthire, ngĩthirwo nĩ mehia marĩa mothe ndarĩ namo, na agĩtuĩka kũhe maguta, na agĩtuĩka gũcaina, Mwathani agocwo. Reke hũthĩre Njũgũna, nĩ mũiguaga Bishofu akiuga arĩ mũrĩe nĩkĩ? Thaa ici no uge nĩ mũrĩe nĩ njutu tondũ Ngai nĩamuonire, na rĩgĩkinya ihinda rĩa kwendeka, akĩmũhumbĩra njaga, akĩmũkumutha, akĩmũthambia, na akĩmũhaka kĩ? Maguta, Mwathani agocwo. Kĩoguo na ithuĩ maũndũ marĩa mothe tũrarĩ namo mararĩ na gĩko, ihinda nĩ ikinyu Ngai atũthambie, atũkumuthe, na atũhake maguta, tũtuĩke a kũrirũka, Mwathani agocwo. Arathambirie TV itũ, aramĩkumutha, aramĩhaka maguta, ĩrokire ĩcainĩte, ĩracaina na Mũrata FM na Mũrata wa Ngai TV, Mwathani agocwo. Kiugo nawe ihinda rĩakinya mũthenya wa ũmũthĩ rĩa kwendeka he Jehova, egũgũthambia, agũkumuthe, na akũhake nginya na akũhaka maguta, nĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Ũgĩcaina, Mwathani agocwo. Ona ningĩ ngĩkũhumba nguo ngemu wega, ĩrĩ na maroro, ona ngĩgwĩkĩra iratũ cia njũa cia mbombo, ningĩ ngĩkũhotora nguo ya gatani ĩrĩa njega, ngĩcoka ngĩkũhumba hariri, Mwathani agocwo. Nĩguo Ngai agũkumutha maũndũ marĩa agũgwĩkĩra, egũkũhumba nguo yake ya gatani, akũhumbe iratũ ciake njega. Kĩoguo wetĩkĩria Mwathani wetĩkĩra Mwathani mũrĩe mwĩhĩtwa na Ngai, akũhumbe nguo ĩno yake njaga yaku kũrĩa ũrarĩ na njaga, egũkũhumba indo ici ciothe atwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere. Ona ningĩ ngĩkũgemie na mathaga mega, ngwĩkĩre ituro moko, ona kĩrengeri ngingo, Mwathani agocwo. Atĩ Ngai agũthambia, he maũndũ marĩa agũgwĩkĩra. No ũkorwo ndũrarĩ nyũmba, no ũkorwo ndũrarĩ mũgũnda, maya nĩmo maũndũ marĩa arauga atĩrĩrĩ, ona ningĩ ngĩkũgemie na mathaga mega, ngĩgwĩkĩra ituro moko, ona kĩrengeri ngingo, Mwathani agocwo. Mau nĩ maũndũ marĩa Ngai egũtwĩkĩra, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa agũgũthambia na agũkumuthe, ndarĩ gũtiga ũguo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũcaina ũkoragwo rĩngĩ wĩkagĩra tũkuo twega, ũgatuĩka nĩ ũrendeka. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũgũthambia ũkoragwo na gakari kega, ũgakorwo nĩ ũrendeka. Na nĩkĩonaga ona airĩtu mangĩgemia megemie, nĩ mekagĩra mindira, nĩ mekagĩra ndũ, nĩgetha makorwo mekĩ
me smart biũ, na nĩ Ngai watwĩra nĩ agũtũthambia na atũkumuthe. Ningĩ ngwĩkĩre icũhĩ iniũrũ, ona ngwĩkĩre icũhĩ cia matũ, ngĩcoka ngwĩkĩre tanji thaka mũtwe. Mwathani agocwo. Maya nĩ maũndũ marĩa mothe Ngai aratwĩrĩra egũtwĩkĩra mwaka ũyũ, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu ritũ rĩa kwendeka he Ngai. Ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtũhumba njaga. Ihinda nĩ ikinyu Ngai oke atũthambie, Ngai oke atũkumuthe, Ngai oke atũhake maguta. Namo maya maũndũ maya mothe nĩ marĩa Ngai arauga arĩkia gũtũthambia, arĩkia gũtũkumutha, arĩkia gũtũhaka maguta, maũndũ maya mothe nĩmo egũtwĩkĩra. Na nĩ tondũ nĩ atwĩra atĩ nĩ ihinda rĩkinyĩte, tũrarĩire mwĩhĩtwa na Ngai. Mahinda mau tũrarĩ ho tũkĩmũhoya. We he ũrĩa ũrerire Ngai waku, ngwenda ũnjĩkĩre gĩcũhĩ iniũrũ, ngwenda ũnjĩkĩre kĩguoko, ngwenda ũnjĩkĩre kĩmagũrũ, nĩ tondũ nĩ tũrarĩire mwĩhĩtwa na Ngai na tũratuĩka gwĩtĩkĩrĩka, na aratũhumba nguo ĩno yake ndaya. Mwathani agocwo. Na kiugo gĩkĩ kirauga atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa acamanirie na mũndũ ũyũ athinĩkanĩtio. Hĩndĩ ĩrĩa acamanirie na mũndũ ũyũ, nĩ tondũ nĩ tuiguire auga atĩrĩrĩ, akĩmũthambia thakame yake ĩgĩthira. Kiugo mwana ũyũ aciarwo nĩguo kugaragario agaragaririo. Ona he maũndũ marĩa ũgaragaritio nĩgetha wagaragario agĩcamania na Ngai. Nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, akĩmũthambia na akĩmũhaka maguta. Onawe kũrĩ o maũndũ marĩa magũikĩtie ũkagaragara. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũcemania na Ngai waku, nĩkĩo aratwĩra atĩ kwĩ ihinda rĩa kwendeka na ihinda rĩa gũtũthambia na ihinda rĩa gũtũhumba nguo ĩno yake ndaya yumĩte mwĩrĩ-inĩ wake wa Kristo. Mwathani agocwo. Na nĩkĩo aratwĩra twacemania na Ngai witũ, maũndũ maya mothe nĩ mwagũtwĩkĩra. Ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona fedha. Mwathani agocwo. Nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũcemania na Mwathani waku agwĩkĩra maũndũ maya, nĩ tondũ atwĩraga ona fedha na thahabu nĩ ciake. Kiugo wacemania na Ngai waku, mwarĩa mwĩhĩtwa na Ngai waku, ona fedha ona thahabu no egũkũnengera. Ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona fedha, nacio nguo ciaku ciarĩ cia gatani iria njega, ona hariri iria ngemie wega-rĩ. Maroro nawe nĩ kũrĩa warĩaga mũtu ũrĩa mwega. Mwathani agocwo. Mũhinyu, ona ũgĩkinya o handũ harĩa ũngĩtuĩka mũthamaki. Mwathani agocwo. Atĩ wacemania na Ngai waku ũthinĩkanĩtio nĩ maũndũ, atĩ Ngai nĩ agũgũtua ũtuĩke nginya mũthamaki. Ngai nĩ agũtũma ũrĩage nginya mũtu ũrĩa mũhinyu, mũtu ũrĩa mwega, tũindo tũrĩa twega tuothe, nĩ tondũ Ngai wagwa moko-inĩ make, Ngai ndarĩ gũtuĩka wa gũgũtiganĩria. Kĩoguo nayo ngumo ya ũthaka waku ĩkĩhunje ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, nĩ ũndũ ũthaka ũcio waku warĩ mũkinyanĩru nĩ ũndũ wa riri ũkaru wakwa ũrĩa ndakũhete. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova ekuga. Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũhoe Ngai o ndagĩka nini tũkĩkaribicaga pastor witũ, tũmwĩre nĩ tũrenda ihinda rĩa kwendeka, na kũrĩa angĩona twĩna gĩko atuĩke wa gũtũthambia, na kũrĩa angĩona tũthinĩkanĩtio nĩ mathĩna atuĩke gũtũnyitĩrĩra. Nĩ tondũ nĩ atwĩra nĩ agũtũhe fedha, nĩ agũtũhe thahabu, nĩ agũtũtua itonga, ona nĩ agũtũtua athamaki. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ twamwĩhoka, tũrĩe mwĩhĩtwa na Ngai witũ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kwendeka rĩu. Mũndũ ũrarĩ kuo mahoya-inĩ mau ma thikũ 21 nĩonete Ngai agĩka ũndũ, nĩ tondũ nĩ tũragĩcenjeirio nginya rĩtwa, tũrarutwo nguo ĩrĩa ĩrarĩ na magigi. Ningĩ Jehova nĩ atwĩra
egũtũhumba rungi na nguo yake ndaya, atũhumbe njaga, atũkumuthe na atũhake maguta. Mwathani agocwo. Kĩoguo mwaka ũyũ twĩna wĩtĩkio wa Ngai atĩ tũgũtũra tũrirũkĩte, na kũrĩa guothe ũrarĩ na tũmathĩna, Ngai nĩ egũka agũthambie na agũkumuthe. Mwathani agocwo. Tũheo worship, twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, twĩre Ngai nĩtũkwenda ahĩtũkĩre haha tũrĩ, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa kwendeka, nĩgetha atũhumbe nguo ĩno. We nĩwe ũkũmenya, ũkwĩra Mwathani nĩ njaga ĩrĩkũ wĩnayo rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩre Ngai, wĩtie nguo ĩno ya Ngai nĩgetha yũke ĩkũhumbĩre njaga ĩrĩa wĩnayo. Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire Ngai, ũtiũkĩtae Ngai, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire Ngai, gũtirĩ na ũtaaro waku we Mwathani.
barario, we barario mwathani. Oya moko maku na igũrũ mwambararie mwathani rũcinĩ rwa mũthĩ. Ambararia tu Ngai o harĩa ũrĩ, mwĩre nĩ agĩrĩire rũcinĩ rwa mũthĩ. Wambararie Ngai rũcinĩ rwa mũthĩ. Oya moko maku na igũrũ mwĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Oya tu moko maku na igũrũ mwĩre Ngai gũtirĩ ũngĩ tawe. Gotire kuoneka Ngai Yohana tawe. Gotire na gotikage. Gotire tawe. Gotire tawe mwathani. Gotire tawe. Gotire tawe mwathani. Gotire na gotikaya, gotire na gotikaya, gotire tawe, gotire tawe mwathani. Twakwenyiheria, twakwenyiheria mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Ngai, gotire tawe. Twakwenyiheria, twakwenyiheria mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria mwathani, twakwenyiheria Ngai, twakwenyiheria mwathani.
twakwenyiheria Ngai, twakwenyiheria Ngai, twakwenyiheria Mwathani, twakwenyiheria, twakwenyiheria Mwathani. Rĩtwa rĩaku Kristo wa Ngai, nĩ twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio tungatĩtwo, twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo twarahũrĩte, twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũma tuone ũtheri, twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũme mĩhũmũ, na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Nĩ ndakwambararia na ndakwĩra nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ thabatũ yaku mũthenya ũrĩa waugire tũkae tũgakũhoya, na nĩgetha Jehova wa matu-inĩ hamwe na maathani marĩa 10 Jehova mwene hinya wothe ona ithuĩ tuonagwo tũkĩmahingia nĩ tondũ wa gũtĩa thabatũ yaku. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na rĩu ihinda rĩrĩ ndagĩka ĩno na mathaa maya Mwathani, ona tũgĩthiĩ na mbere tũkĩririkana Archbishop John Gĩthirĩ, tũgakũhoya Mwathani ũmũikarie na ũmũrĩithie nĩ tondũ wa kũheana platform ya andũ aku Mwathani, na nĩgetha moke makũhunjie thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ othe arĩa mokĩte ona arĩa matakinyĩte, ngamenya wega Jehova wa matu-inĩ kũmathagathaga na nĩgetha moke tũigue kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndambararia rĩtwa rĩaku ngĩmenyaga wega Mwathani, matũ maku matirĩ njinga, guoko gwaku kwĩna hinya wa kũhonokania Mwathani, na Ngai witũ twaikara ta kiugo gĩaku gũtirĩ na nganja nĩ tũkona muoyo wa tene na tene. Ndagũtĩa na ndakwambararia Mwathani tondũ wa rũcinĩ rũrũ harĩirie, ĩtĩkĩra kũharĩria ngoro citũ Mwathani, na nĩgetha ikorwo cina handũ ũngĩhota gũikara ona kũiganĩra thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru, na nĩ wega-inĩ waku Kristo Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho, amen. Ndohana mũndũ ndũngĩigananio na kĩndũ na kĩ, nĩngĩ we Baba wĩ mwĩhokeku, nĩ ũhingagia irekanĩro. Bwana asifiwe. Niwe Ngai ndohana mũndũ ndũngĩigananio na kĩndũ na kĩ, nĩngĩ we Baba wĩ mwĩhokeku, nĩ ũhingagia irekanĩro. Bwana asifiwe. Ainĩrwo Ngai. Nĩ ndagatha Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhe muoyo na kũnjĩtĩkĩria ngoro ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngakĩmwĩra ahe hinya na ndongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ngwenda kũina rwĩmbo na nĩ ngũteithio nĩ ũndũ wa worship. Nĩ ngũina narua, koguo andũ a instruments makorwo magĩtwarana na rwĩmbo rũrũ. Nĩ rwa gũtũhe hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai, na nĩgetha atũhingũre ngoro citũ tũhote kũigua kiugo kĩa Ngai makĩria, ngoro citũ ikorwo na handũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wokire tondũ wa kũnyenda, ũgĩtiga ũnene waku, nyũmba ya ageni Bethilehemu, nĩ wagire ha gũikara, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ he handũ, ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ he handũ, waciarirwo ũgĩtuĩka mũndũ, na araika nĩ mainire
ũkĩaga nyũmba ũgĩikara na ng'ombe we mũmbi wa thĩ yothe ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ he handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ nĩ iraraga imamo-inĩ na nyoni na itara no Kristo wa Ngai mũhonokia wa andũ ndarĩ na hakũiga mũtwe ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ he handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ gĩũka Jesũ kũhonokia andũ nĩguo magatuĩke aku magĩkũmena na magĩkũhũra magĩkwamba mũtĩ igũrũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ he handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ gĩũka Jesũ na ũnene waku ũtũyaraike kĩinaga ngĩigua mũgambo waku ũkĩnjĩra ũka nĩngũigĩire ũtũũro ngoro yakwa ndĩkagoca rĩrĩa ũkanjĩta woka ngoro yakwa ndĩkagoca rĩrĩa ũkanjĩta woka ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ he handũ ũka thĩinĩ wakwa Jesũ ngoro-inĩ na handũ. Ngai anenehe nĩ ndĩretĩkia atĩ ngoro-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ hena handũ ha Kristo wa Ngai ha gũikara. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Thama 20 na mũhari wa 10 na mũhari wa 28. Thama 20 nĩ maathani marĩa maheirwo Musa na nĩmo ndĩrenda tũthome vasi ĩyo ya ciana gũtĩa aciari. Na itanathoma nĩngwenda kũheana o kaũndũ kanini. Hĩndĩ ĩmwe ndathire igoti-inĩ rĩna rĩa bũrũri wa Kenya na ngĩkora andũ marĩ anini mwanake na mũirĩtu magĩtuĩrwo cira. Andũ marĩ na mĩaka 19 no cio angĩ na mĩaka 22 no macira marĩa matuagĩrwo matiarĩ mehia mekĩte mamwe, o mũndũ ekĩte ihĩtia rĩake na ũrĩa ũngĩ ageka ihĩtia rĩake. Na ngĩcoka ngĩona mũthuri ũngĩ watuĩrwo warĩ na mĩaka kĩndũ 69 nake agĩtuĩrwo nĩ tondũ wa ihĩtia rĩake. Na matuĩrwo andũ acio nĩ mathire na makĩingĩrio korokoro. Na hĩndĩ ĩrĩa ndoimire hau nja nĩ ndonire aciari a ciana icio makĩrĩra. Na ngĩona makĩrĩra mũno mena ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ ciana ciao nĩ cianyitwo nĩ watho na nĩ ciaikio kĩoho-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere ngĩona mũciari ũmwe arĩ o mũciari mũhinyĩrĩrĩku nĩ tondũ egiririe maithori na kikoi agĩcoka agĩgĩikia kĩanda-inĩ na akiumagara. Mũciari wa mwana ũcio ũngĩ nake akĩrĩ ona ngari nene, koguo ona arera aingĩrire ngari akĩhinga na agĩkũra. Nake mũthuri ũcio niĩ ndonire arĩ o wika na agĩkĩrwo agĩcokio na kũu thĩinĩ agĩtwarwo kĩoho-inĩ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa watho wa Ngai nĩ ũrĩ na bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na waku na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa
bũrũri na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa thĩ na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kĩgongona. Nĩ tondũ watho wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa woka ũkoraga o andũ othe. Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda gũthoma ũhoro ũcio wa rĩathani rĩu nĩgetha tũmenye harĩa tũngĩkorwo tũgwĩte, harĩa tũngĩkorwo tũterethete. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩraroraga maũndũ na maitho ma kĩroho nĩ ndĩronaga maũndũ thĩinĩ wa bũrũri ti sawa. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, matũra marĩa tũratũra, maũndũ ti sawa. Ona mũnyi ũrĩa ũranyuo nĩ anake ona airĩtu, maũndũ ti sawa. Koguo nĩ tũrabatara twĩyũrie nĩ hagĩkorwo hahĩtanĩte, nĩ tondũ nĩ ngũrora ũhoro ũcio na njĩra nguhĩ. Ngai hĩndĩ ĩrĩa rĩheana ũhoro ihinda rĩngĩ nĩ tũrĩheana na njĩra ndaihu. Na nĩ tondũ mawatho maya nĩmo twaheirwo ũhoro wamo nĩ Ngai, nĩ ngũthoma watho thĩinĩ wa Thama 20, njoke njarie ũhoro wa rĩathani rĩu rĩa gũtĩa aciari. Nake Ngai Thama 20, nake Ngai akĩaria mohoro maya mothe akiuga atĩrĩ, niĩ Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie wa mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩgũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩgũkorwo Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ũhiũ waku kana mũgeni waku ũrĩa ũgwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Ya thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ndegwa yake kana ndigiri yake ona kana kĩndũ gĩake gĩothe. Ndĩrenda tũrore ũhoro ũcio wa tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ngona rĩathani rĩrĩ onakorwo maathani marĩa mangĩ nĩ marĩ na bata mũno, rĩathani rĩrĩ nĩ rĩhĩtio mũno, nĩ tondũ hihi wa mĩrere ĩrĩa tũrarera ciana, nĩ tondũ wa mĩrere ĩrĩa tũreretwo, rĩathani rĩrĩ nĩ rĩhĩtio mũno. Na rĩathani rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo aragia ũhoro warĩo, nĩ aririe ũhoro mũritũ mũno mũno, nĩ tondũ akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa, tũthome ciugo cia Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 15, thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 15 tũigue nake Jesũ augire atĩ ũhoro wa rĩathani rĩrĩ, nĩ tondũ tũtiramenya kana nĩ kĩrumi gĩkinyĩte gĩa ciugo iria augire kana hihi nĩ atĩa gũikarĩte, nĩ tondũ rauga atĩrĩrĩ Mathayo 15 mũhari wa 14, ũrĩa wonete nĩ atũthomere please. Mathayo 15 mũhari wa 14. Mathayo 15 mũhari wa 4 please, wa 4. Mathayo 15 mũhari wa 4, page number nĩ 1122, na nĩ ngũthoma. Tondũ Ngai nĩoigire tĩa thoguo na nyũkwa, ona ningĩ akiuga ũũ, ũrĩa wa kũnyarara ithe kana nyina arokua. Amen. Nĩ ũndũ wa thomo tũkĩiguagĩra atĩ Mwathani witũ Jesũ Kristo hĩndĩ ĩrĩa aragia ũhoro wa rĩathani rĩu rĩa gũtĩa aciari, atĩ tondũ Ngai nĩoigire tĩa thoguo na nyũkwa, no ningĩ akiuga ũũ, ũrĩa ũkanyarara ithe kana nyina arokua.
nĩ ciugo nditũ mũno na nĩ ciugo cina kĩeha mũno, nĩ tondũ twananyarara aciari, mananyararwo, ona ciana citũ ciana tũnyarara, na gũkagĩa na ũhoro wa kũgĩa na ciana icio ikagĩa na mathĩna maritũ, ona maritũ makĩria. Na Mwathani witũ Jesu Kristo akĩeria augire mwana ũcio arokua. Na ciugo icio angĩkorwo ciugo ciumĩte kanua ka mũciari nĩ ina ũritũ rĩ, ciugo ciumĩte kanua-inĩ ga Kristo wa Ngai ina ũritũ ũhana ta atĩa? Tondũ rĩrĩa ndĩreroragĩra ciana andũ anini me mĩtaro-inĩ manyuĩte njohi, andũ anini mareka maũndũ matarĩ makinyanĩru, ũndũ ũcio ũranjĩkĩra kĩeha mũno. Ndĩreuria ĩka hihi Mwathani tũkĩrũkanĩte na wathani waku? Nĩ tondũ ona twaga gũkua rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ maritũ mũno tũragerera, tũkagerera maũndũ maritũ mũno ũgĩgakinya andũ acio nĩ mahurũka. Na ngona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaheagwo rĩathani rĩrĩ rĩ, nĩ rĩa gũtuongerera matukũ. Twatĩa aciari aitũ nĩ tũkũgĩa na matukũ tuongereirwo. Koguo niĩ korwo ndiatĩire mũciari wakwa rĩ, ndingĩgĩrĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ingĩhurũkĩte. Ona wĩkorwo ndwatĩirie mũciari waku rĩ, ndũngĩkĩrĩho nĩ tondũ nĩ ũngĩkuĩte. Na ngamaka mũno nĩ tondũ rĩathani rĩrĩ no rĩhinge ngorwo thomete niĩ ndĩ rubani wa ndege, nĩ ndege ndĩratwarithia. Na nĩ tondũ nĩ ndaacire mũciari wakwa, na tũtiramenya hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhurũka, hĩndĩ ĩrĩa nguĩte andũ 290 ngĩtwarithia Dumbo Jet, narĩo rĩathani rĩrĩ rĩhingio o rĩmwe. Koguo niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie, no gatagatĩ ka mehia makwa ndege ĩyo ĩtuĩke ya gũcrash na ĩtuĩke ya kũnina andũ. Equally no ũkorwo wĩ ndereba wa ngari, he maũndũ wekire mũciari waku, na ndege ĩyo ĩtuĩke ya gũcrash ihinda rĩu tondũ matukũ nĩ makuhĩhio, no tuĩke wa kũnina andũ. Maũndũ maya marekeka nĩkĩ? No nake Ngai nĩ wa tha nyingĩ, tondũ Ngai Jesũ na Roho Mũtheru nĩ maranagĩria na makerana handũ haha twaugire ona handũ haha twarĩ nĩ marĩ ndũgũ. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6 rĩ, Roho Mũtheru oka rĩ, makĩona ũndũ ũyũ nĩ mũritũ makĩria. Koguo mũciari akĩgayanĩrio he mehia ma mũciari na he mehia ma mwana. Thĩinĩ wa Efeso 6 na mũhari wa 2 nginya 3 nĩho harĩtie ũhoro wa kũbalance equation ĩyo, tondũ Jesũ maũndũ marĩa arĩtie marĩ maritũ, atĩ ũrokua, kĩrumi kĩa Ngai nĩ kĩritũ mũno. No haha thĩinĩ wa Efeso Roho Mũtheru ũkakĩoneka ũndũ ũyũ nĩ waritũha mũno, tondũ no ũkorwo he mwana nĩ ehĩtie, ona mũciari nĩ ehĩtie, makĩharmonize maũndũ macio nĩgetha makĩhũthahũthia ũhoro ũcio. Inyuĩ ciana rĩ, ĩno Efeso 6 na mũhari wa 1, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Tũkerwo ciana citũ twathĩkagĩre aciari aitũ twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na ũndũ ũcio nĩ ũrĩ na bata mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrarera ciana citũ, tũgacirutaga ũhoro wa maathani ma Ngai na ũhoro wa wathĩki. Tondũ rĩngĩ ndĩmwĩre maũndũ nĩ maroneka maritũ mũno, ona magatũkora hihi mawĩra-inĩ marĩa tũraruta ũkarigagwo nũ wehirie haha. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ maciarwo mena weakness cia mawathe ma mwĩrĩ, ta ũrĩa arutwo a Jesũ moragia nũ wehirie haha. Na Jesũ akĩmera maũndũ mamwe mekĩkire nĩgetha Ngai egocithagie nĩ tondũ wamo. Mũndũ nĩ aciarwo na mawathe, mũndũ nĩ aciarwo ahana ũna. No rĩu maũndũ marĩa maroneka nĩ ũkũrigwo atĩrĩrĩ nũ wehirie haha. Koguo nĩ tũrabatara tũmenye ũhoro wa maathani mũno, na tũmenye ũrĩa tũkũrera ciana nĩgetha itigatuĩke cia gũthi kĩoho-inĩ tũkĩroragĩra nĩ tondũ tũtiahotire gũcirũnga. Tondũ ũcio rĩ, mũndũ nĩ agatigana na ithe na 6. Inyuĩ ciana rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Rĩa thoguo na nyũkwa nĩrĩo rĩathani rĩrĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magĩrĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Na inyuĩ maithe rĩ, mũtikanarakarie ciana cianyu, no kũrera mũcirerage na mũrutanĩre ona mũtaarĩre ũrĩa wa Mwathani. Koguo nĩ tũrerwo ona ithuĩ aciari tũrerage ciana wega na tũcirutage na mĩrutanĩre ĩrĩa mĩega ĩrĩa ya Kristo wa Ngai,
nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire nĩgetha ihote gũikara, nĩgetha tũtikaigue ruo hĩndĩ ĩrĩa iratuĩrwo cira, tũtikaigue ruo hĩndĩ ĩrĩa ciaikio thĩiniĩ, tũgerie gũcihĩta thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thĩiniĩ wa ibuku rĩu rĩa Thama nĩ ngwenda kwaria ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũhoro wa mũndũ ahikania, mũndũ agĩa na mũtumia, nĩ agĩa na aciari angĩ. Na rĩu rĩ, nĩ tũthiaga tũkona aciari acio ta atarĩ aciari, tũkonaga aciari acio tarĩ andũ hihi tondũ nĩ tũramahe indo, tũkona ta atarĩ aciari, tũkaga kũmatĩa. Niĩ ndĩ mwanake ndahikania kũu, ngona andũ acio ta matagĩrĩire. Koguo kando na aciari acio aitũ matũciarĩte, nĩ kũrĩ na aciari angĩ twaheo a mũtumia, nao nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara nao wega na tũmatĩe, na nĩgetha tũgĩe na kĩrathimo kĩa Ngai kĩihũrĩrĩire. Hĩndĩ ya Jakubu agĩraga mũtumia wake kwa Labani, he maũndũ ekire na agĩkirĩrĩria mũno, nĩ tondũ nĩgetha aheo atumia acio akerĩ nĩ agereire ruo rũnene mũno. Ngakĩona atĩ kwĩ maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya na tũmenyerere ũhoro-inĩ wa kũgũrana na tũtĩe aciari acio. Thĩinĩ wa Thama 22 na mũhari wa 16, ningĩ mũndũ nĩ agatiga ningĩ mũndũ angiuha mũirĩtu ũtorĩtio nake akome nake, ndarĩ hingo atakaruta rũracio. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũgitĩra ciana. He maũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ tondũ kando na Musa kũheo maathani ma 10, nĩ erirwo nĩ Ngai Musa tacoka ngũhe ũhoro wa maathani mangĩ ma irĩra cia kũrũmĩrĩrwo wa watho wa Ngai, tondũ Mũisiraeli nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyeka ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara na nĩgetha ahote gũikarania na Ngai na thayũ. Koguo ũhoro-inĩ wa ũgũrani ta ũrĩa Jakubu agũranire, nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio nĩ tondũ wa gũtĩa aciari acio, wagũrana kuma kũrĩ o, ũmahe gĩtĩo na gũcoka rĩu ningĩ kũneana indo iria metĩtie ta ũrĩa Jakubu etĩtio na akĩhota kũneana indo icio. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathima maũndũ na thĩ ya kĩroho, ona ũhoro wa ũrutani ũrĩa hihi ingĩkorwo njũĩ hanini, nĩ tũrabatara tũgitĩre ciana citũ nĩ tondũ wa kũrĩa ona ningĩ tũratwara indo. Maũndũ marĩa metĩtio tũkageria gũtwara, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahĩtania na aciari acio, hĩndĩ ĩrĩa wahĩtania na mamawe, na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jakubu akoragwo ena kĩo kĩnene mũno, akĩruta wĩra ũcio mũritũ mũnene mũno, nĩgetha ahote kũrĩkĩria aciari acio, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa egũikara na atumia ake na ciana ciake makorwo mena thayũ mũnene. Ngakĩona atĩ niĩ nawe nĩ tũrabatara tũikare na ũũgĩ mũingĩ mũno, ona tũhonokete, tũmenyerere ũhoro wa kũrĩa tũgũranĩte, tũmenyerere ũhoro wa kũrĩa ciana citũ igũranĩte, nĩ tondũ kando na kĩrathimo kĩa mũciari ũyũ ũgũciarĩte, nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ gĩa ciana icio kuma mwena wa kũu ũgũranĩte. Nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩngĩ gĩa kuma kĩgongona-inĩ, toguo tũkĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩu. Na tũngĩaga irathimo icio ciothe tũikare ta andũ mataremenya, no tũkorwo tũhĩtĩtie njĩra. Nĩkĩo ndathoma ũhoro wa maathani mau, nĩgetha tũmenye na ciana citũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya moneke. Tũtige kũigagĩrĩra o caitani igenyo, nĩ tondũ kwĩ maũndũ tũtekĩte, kwĩ maũndũ matekirwo, na nĩ tũrabatara ona tũhonokete tũmenye nĩ tũrabatara tũikare wega na twĩcũranie tũrore nĩ hahĩtanire, nĩ tondũ nĩ ruo rũnene mũno kuona ciana citũ nĩ irathiĩ igakua, ciana citũ nĩ irathiĩ igakua premature death, o tũkĩonaga tarĩ maũndũ o mahũthũ ũguo. Koguo ingĩkũringĩrĩria we na niĩ tũikare thĩ, twĩcunguce thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na mĩikarĩre itũ, na nĩgetha tũrore harĩa hagĩkorwo hahĩtanĩte, nake Ngai atuĩke wa gũtũteithia tũrũnge, na nĩgetha tũtige kũgĩa na maũndũ macio ma gũtwĩkĩra kĩeha hinda ona ndagĩka. Ngũmũtigĩra hau na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima o tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa ũthĩnjĩri, nĩ tondũ Ngai nĩ atwendete na nĩ atwĩcirĩtie maũndũ mega. Amen. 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 Haleluya. Jesu akumio. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ona nĩ wega nĩ hau twarĩkia gũkinya.
kiugo kĩa Ngai no gĩathiĩ na mbere na gũtũhera ũhoro wa ũrĩa tũkuoya maathani ma Ngai na tũtuĩke a kũmeka. Nĩ twambĩrĩirio na thimo ithatũ ĩkwaragia ũhoro ndũkanariganĩrwo nĩ kĩrĩra kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ũkĩohererie ngingo. Maũndũ macio mothe nĩ tũheirwo, no tũcokire twaheo maandĩko thĩinĩ wa Koherethu ithatũ, twerwo ũndũ wĩna ihinda rĩaguo thĩinĩ wa gĩthomo kĩa yuthi. Ngai amarathime mũno na meke maũndũ mega na ma ũtugia, makĩrĩrĩrie makĩria ma mũno. No tũtirĩrĩirwo na nyĩmbo. Ngai arathime andũ arĩa othe matirĩrĩirie ũhoro ũcio. Nĩ tũcokire twaheo maandĩko, ndĩraiga ũguo nĩgetha ũrĩa ũtegũkinyĩte andĩke agacokere, mothe mekwaragia na hĩndĩ ĩyo ya ũhoro wa ũndũ na ihinda rĩaguo. Tũkwĩragwo atĩ ithuĩ tũbataraga tũheo maũndũ marĩa tũrenda, no Ngai atũheaga maũndũ marĩa matũbatarĩtie. No tũheirwo maandĩko nĩ tondũ tweyohereria kĩrĩra kĩa Ngai ngingo na maathani ma Ngai o ũguo tũrerwo, na tũkamenya ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ kũgĩaga na ihinda rĩa gũtuĩria kĩrĩra he Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa 1 Samuel 23 verse 1 ĩyo no tũheirwo. Ngai amwĩke maũndũ mega. Twathiĩ na mbere twaheo ũhoro wa Ezekiel 16 tukiririkanio ũhoro wa nguo ĩrĩa tũrarĩkirie kũhumbwo kĩgongona-inĩ, ona ĩrĩa tũhumbĩtwo nĩ Ngai na no egũkĩrĩrĩria. Koguo ũtegwathĩkĩra maathani ma Ngai gũtirĩ na nguo ũngĩhumbwo, na koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrona ta watigwo na thutha ũkamenyaga kwĩna maũndũ ũtigarĩrĩirie. Na koguo nani hakwa ngauga maandĩko macio mothe, ona matwaheo mathama, matwaheo mathayo, macio mothe hakwa ngaiga matirĩrwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa thimo ithatũ verse 21 na verse 27. Koguo verse 27 niyo eraiga atĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩhota gwĩka andũ, kana ndũkanae kũima andũ ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, ũngĩkorwo moko maku mena hinya wa gwĩka ũguo. Tondũ no ũkorwo wĩna maũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka andũ, no ndũrĩ na hinya wa kũmeka. Na haha ha hinya nĩ haha ha ũhoro ũcio wothe twaheo. Maathani mau mothe twarĩkia kũheo, twamoya na twamegwatĩra, maathani macio nĩ marĩ tũtũmaga nginya tũkinye harĩa hatwagĩrĩire. Tũtikanae kũima andũ ũndũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka, gwakorwo moko mena hinya wa gwĩka ũndũ ũcio. Koguo Ngai amũrathime ũkĩrai na igũrũ. Tũcokerie Ngai ngatho tũkĩmwambararagia nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ gũtwenda twendete agatũkinyĩrĩria ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ wa tha ciake na wega wake. Ambarariai moko na igũrũ. Tũnyihĩte mũno kĩgongona kĩa ma mbere-inĩ yaku Mwathani, rũcinĩ rũrũ rwerũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa mweke ũngĩ watũhe tũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ gũtwenda twendete gũtũruta ũrĩa ũkwenda gũtũruta na gũtũtwara kũrĩa ũgũtũtwara. Thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩa ũthĩnjĩri Ngai. Twagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa ma, na twakwĩhokera maũndũ mothe Mwathani igũrũ rĩa ndungata yaku kĩgongona kĩa matu-inĩ Archbishop John Gĩthirĩ Mwathani. Mũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku, mũtuge ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Kĩmũhũthĩre nĩ tondũ wa mĩtũrĩre itũ, harĩa tũhotete kũigua maathani maku Mwathani, tũthiĩ na mbere Ngai na tũkĩrio gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Arĩa tũtahotete Mũthamaki wa muoyo, onao marutĩrwo wĩra na nĩgetha mahote Mwathani, nĩgetha ithuothe tũthiĩ hamwe twĩkarĩko thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Twakĩhoya Roho waku Mũtheru ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku na ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ndungata yaku Mwathani, ũwĩkĩre hinya no wongerere ihinda rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana, sifu Bwana moyo wangu daima. Haleluya, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima. Inua Bwana daima, Bwana inua Bwana moyo wangu
zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya. Asifiwe Mwokozi, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ngoro-inĩ yakwa, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ngoro-inĩ. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai, ngoro-inĩ yakwa, thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai, ngoro-inĩ. Niĩ hũnjia itarĩ nawe, hũnjia itarĩ nawe, hũnjia itarĩ nawe, ngoro-inĩ yakwa, hũnjia itarĩ nawe, hũnjia itarĩ nawe, hũnjia itarĩ nawe, ngoro-inĩ. Niĩ hoya itarĩ nawe, hoya itarĩ nawe, hoya itarĩ nawe, ngoro-inĩ yakwa, hoya itarĩ nawe, hoya itarĩ nawe, hoya itarĩ nawe, ngoro-inĩ. Nĩ maheagwo arĩa
matugatarwa arĩa mahoyaga. Haleluya, matugatarwa arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire marathimagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, marathimagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, marathimagwo arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire. Haleluya, Jesu, haleluya, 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 Jesu, haleluya, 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 Jesu, haleluya, haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire. Nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Haleluya, nĩ mahonagio arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire. Haleluya, Jesu, haleluya, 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 Jesu, haleluya, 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 Jesu, haleluya, haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire. Mambalalagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambalalagio arĩa mahoyaga. Haleluya, mambalalagio arĩa mahoyaga. Haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire. Haleluya, Jesu, haleluya, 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 Jesu, haleluya, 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 Jesu, haleluya, haleluya, na Jesu mwene ndiwe woigire. Thank you, Lord. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai mwene thayũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra o rĩngĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndacokia ngatho ngwĩnyihĩirie mũno Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kiugo gĩaku kĩrĩa kĩarĩtio nĩ mũndũ o wothe warĩtie nĩ gĩaku Ngai. Na kiugo gĩkĩ nĩ ũgĩtĩĩte o nawe tondũ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ ciugo iria ciothe ihũthĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa nĩmĩ iria ũhũthĩrĩte kwaria kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa matũ marĩa ũhũthĩrĩte gũthikĩrĩria na kũigua kiugo gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa mwene thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mwene hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen.
nĩngwendaga tũ create space haha hanini nĩgetha tũharũrũke. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrenda andũ me haha ũguo kĩgongona-inĩ, andũ arĩa tũkoretwo twĩ nao, arĩa ngoretwo nyumagarĩtie mahoya-inĩ, mũkuje hapa mbere, tondũ niĩ nĩ kũmumagaria ndĩramumagarĩtie. Mũke haha ũguo nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Githirĩtie arĩ ihoya rĩa ngwatanĩro bas nĩ wega kũrĩkia twĩ hamwe. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Tigai thiritũ na remi matuinĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo ĩkuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ, nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ndatiria maya gwĩrima, nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo, wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. No nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũtherũka, ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia wĩra, nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke, mũciri mũgĩtũkabwana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Wona waga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ, nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Wĩmenyerere ndũgakorwo ĩkuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru, Roho nĩ mũira wa ngoro iria nĩciendete Mwathani na maitarĩ nganja, na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa twetereire mategũtherũka, ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia wĩra, nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke, mũciri mũgĩtũkabwana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Wĩmenyerere ndũgakorwo ĩkuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru, tigai thiritũ na remi
tuithikire no ciao nĩ cia ruo nĩmarehire kĩrathimo mwĩgunyi wao kĩrumi kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Rorai na gũkũ na ithuothe twambararie moko maitũ na igũrũ. Wĩ Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ nĩtũgũthaithĩte wĩtĩkĩre kwamũkagĩra magongona marĩa tũrĩrutagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩtĩkĩre kũririkana magongona mothe marĩa twanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndungata yaku Habakuku arakwĩrire ũrurumũkie matukũ matanathira. Ndathimĩra andũ aya matukũ matanathirĩrĩkĩra. Ririkana magongona marĩa andũ aya manaruta matukũ matanathirĩrĩkĩra. Ririkana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ aya ũmerathimĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twamũrĩte kĩgongona gĩkĩ na tũgagĩtheria mũno, gĩtuĩtĩkĩre ũruti-inĩ wa magongona-inĩ na ũtungata-inĩ waku. Wĩra wothe tũrĩrutagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩ wamũkagĩra. Kĩrĩa tũrĩohoraga nĩ ũrĩ ohoraga. Kĩrĩa tũrĩtheragia nĩ ũrĩ theragia. Kĩrĩa tũrĩamũraga nĩ ũrĩ amũraga. Twahoera arwaru nĩ marĩhonaga. Twahoera arĩa mohetwo nĩ marĩohoragwo. Tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ na nĩ wĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra magongona maitũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai mwene kĩgongona gĩkĩ. We nĩwe ũhoti mũingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe ũtorania mũingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ thikũ icio ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ mahinda macio tũhete. Mahinda maya twamamũrĩra moko-inĩ maku Ngai. Twamamũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Wĩrathimĩre o mũndũ na ũrĩa erirĩirie. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria hinya mwerũ igũrũ rĩanyu. Ndaria ũtorania mwerũ igũrũ rĩanyu. Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra. Ngai iguĩrĩra andũ aya tha ũmarathime. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia gũkorwo twĩ nja-inĩ ciaku. Gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Gũkorwo twĩ hinya-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mathaithana marĩa ndungata ici gũthaithĩte Ngai. Tondũ nĩ ũrĩa amũkagĩra magongona maitũ mamũkĩre. Mahingĩrie o ũrĩa mũndũ erirĩirie. Mahingĩrie o ũrĩa mũndũ arenda. Ndarekereria hinya kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndawathĩrĩria kũrĩ inyuĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamwathĩrĩria ũtorania mwerũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Ndamwathĩrĩria ũthii wa na mbere mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Miumagarĩre-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ Ngai witũ arokoragwo hamwe na ithuĩ. Arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online. Ona arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndarekereria hinya waku ohorwo. Ndarekereria hinya wa kĩrathimo. Ndarekereria hinya wa ũthingu na ũtheru wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtuohora. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũigua. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria. Nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Amũkĩra magongona maitũ.
amukira maruta mothe maitu, amukira utungata witu, utuiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Tutigugutungata na uhinga Mwathani, tutigugutungata na ruthuro, tutigugutungata na rumena, tutigugutungata muriithi uri tha na njuku, tutigugutungata na igenyo, tugutungata na kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Tutikoinamirira mihianano ithui, tutikuhoya ngai cia Baali, tukwambararia ngai uhoyagwo, ngai uheanaga, ngai wohoranaga, ngai uiguaga mahoya, ngai wambararagia andu ake, ngai unenehagia andu ake. Nikio tuiga wi ngai iguru ria muturire witu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ndukigeithie mundu ucio muriganĩtie mwire karibu sana, mwire maundu ni mega, mwire maundu ti moru. Riu no uthiurie no nyue tari na kiurio kurio ni mu. Bwana asifiwe sana. Mutikihurire Jesu witu ruhi ni tondu wa gutuhotithia. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndirenda unyite igongona riaku ria ngatho, tukiheo nyimbo igire ithatu haha. Igongona riaku ria ngatho ria kwira Ngai ni thengio, ni akuhotithitie kuhoya, ni akuhotithitie maundu maingi. Ngai uyu agutongorie na gwike wega. Nyita igongona riaku ria ngatho, urirute ithanduku-ini ria sacrifice, na riu ni ungirutite wire Ngai ni thengio ni tondu wa kuhotithia, ni thengio ni tondu wa kuhotanira, ni thengio ni tondu wa gukorwo ri hamwe nani. Uguo niguo mungikite. Na aria mekuhuthira namba cia thimu ni igwikirwo screen-ini. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ate irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia kure, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathakamwe. Nĩ kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩraga, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri naku. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakuoya tũmage kwende mũno naku. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakuoya tũmage kwende mũno naku. Jesu kigongona kia matu-ini, ndohora mũirĩtu ũyũ cioho ciothe cia ndaimono, maroho mothe ma gũikĩrio nĩmo ndakũma, maroho mothe ma gũikĩrio nĩmo ndarutũrũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania mĩbango yothe ya Shaitani, ndaharagania mĩbango yothe ya Shaitani, ndarutũrũra roho wothe mũũru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora mũirĩtu ũyũ, ndohora mũirĩtu ũyũ, ndohora mũirĩtu ũyũ. Saitani uma no thiĩ, Shetani toka na uende, Shetani toka na uende, Shetani toka na uende, katika jina la Yesu Kristo. Ngai we Ngai ũiguaga tha, we Ngai ũhotanaga, we Ngai wĩkaga maũndũ manene, we Ngai wambararagia andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria thakame ya gatũrũme, ndaria thakame ya gatũrũme, kũrĩa wohetwo nĩ ndakuohora, kũrĩa ũikĩtio nĩ ndakũruta, magongona mothe ũrutĩirwo nĩ ndamamomora, nĩ ndamatharia, nĩ ndamatharia, nĩ ndamatharia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Amen. Hebu piga magoti hapo, uniambie majina yako. Ndugetulie maru hau, Jeni Wanjiru. Tulia maru hau ndani. Ndora haha. Ndiramenya kule yule. Ndiramenya kule yule. Unajua mahali kwa? Kwa chachi. Nani alipeleka chachi? Nani alipeleka chachi? Huyo ni nani dadi? Ni nani? Your husband. Ako wapi? Kwani ali mudhuri? Mudhuri wako yako? Ako wapi? Ako wapi? Nani ako hapa? Nani alikupeleka wapi Gadison? Mulienda wapi na yeye? Alafu mkaenda wapi? Mkaenda wapi? Ndiraka jamii ciothe cia Gadson Kilui katika jina la Yesu Kristo. Ndiraka jamii ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na spiritual husband, maroho mothe ma daimono, ndagũtigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Uga thutha wakwa, sema nyuma yangu. Ati unaitwa nani? Sema nyuma yangu. Sema vyenye nitakwambia. Unaitwa nani? Unaitwa nyumba yako? Unaitwa nani? Eta watia? Jeni Wanjiru. Sema nyuma yangu. Mimi Jeni Wanjiru nimeokoka siku ya leo na nimejitenganisha na muovu Shetani katika jina la Yesu Kristo. Waacha kumaliza bere. Uradhi yako. Unaenda wapi? Sema venye ninasema. Mimi Jeni Wanjiru nimeokoka siku ya leo na nimejitenganisha na muovu Shetani. Madhabahu yote ya Shetani nimeikemea katika jina la Yesu Kristo. Sema katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na nimeamini Yesu ni mwana wa Mungu. Amen. Enda ukae pale. Enda ukae pale. Ukira riu uthio ikare haria. Mukiria thi ikare haria ndikirie nake. Abarari imoko manyu na iguru. Ni tondu wa ũtungata ũyũ Ngai. Ndahitha thuria ya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamatigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Aya ndoiga nĩ agitĩre na nĩ arĩithie na nĩ arangĩre. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩraithie na nĩ kĩrangĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuohora. Thakame ya Jesu mũtharaba-inĩ yarĩ ya gũtuohora. Yarĩ ya gũtuohora.
thakame ya Jesu Thank you Lord. Ngai gwirira Jeni wa Jirotha na ndamuohora kuria ohetwo muigwirire tha ni tondu wi Ngai tondu ni mwana munyinyi igwirira aciari aketha igwirira kigongona giaku tha ni tondu wa hinya na uhoti waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ukwenda atia na uyu Jesu mutharathaini yari ya gutuora thakame ya Jesu mutharathaini yari ya gutuora yari ya gutuora thakame ya Jesu mutharathaini yari ya gutuora ndohora mwana uyu mwathani igwirira mwana uyu tha Ngai cioho irio hetwo nacio ni ndamuohora uyu ni mwana munyinyi gutitikithio mirimo ya daimono mirimo yothe ya mathina ni ndameingata ndoigiriria maroho mothe ndoigiriria maroho mothe ndoigiriria maroho mothe ndaruturura daimono iria ciana ikio thiini wa mwana uyu igwirira mwana uyu tha Ngai umuohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru semeni amefunguliwa katika jina la Yesu Kristo gukua kwa Jesu mutharathaini kwari gwa gutuora na gukua kwa Jesu mutharathaini maroho mothe maria mathiriirio kuri ciana ni ndagitirithia ciana cia kigongona giki na thakame theru ya gaturume roho uria uikitio kuri mwana uyu ni ndauruturura riu ni ndauruturura riu ni ndauruturura riu ni ndauruturura riu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe ndaria mwaki wa Roho Mutheru ndaria mwaki wa Roho Mutheru ndohora mwana uyu riu ndohora mwana uyu riu ndohora mwana uyu riu magongona mothe maria maikitio ndaini yake ni ndamaruturura ni ndamaruturura ni ndamaruturura roho wa nyoka ni ndauingata riu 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 shetani toka na uende katika jina la Yesu Kristo. Hebu kuja hapa unisalimie. Kuja unisalimie. Thank you Jesus, thank you Jesus. Thank you, thank you. Sema nimefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Moto umewaka. Moto ni kazi ya Yesu. Hallelujah. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka. Tumsifu Mwokozi. Moto umewaka. Tumwabudu Mwokozi. Moto umewaka. Moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Haleluya. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto umewaka.
umeumbishwa, moto umewaka, kwa wokovu wa Bwana, moto umewaka, moto moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. haleluya, Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, shetani ameshindwa, moto umewaka, shetani ameshindwa, moto umewaka, tumsifu Mwokozi, moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. haleluya, Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, sisi tutulumbishwa, moto umewaka, wokovu wa Bwana, moto umewaka, tumsifu Mwokozi, moto umewaka, tumwabudu Mwokozi, moto umewaka, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. haleluya, Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, tumwimbie Mwokozi, moto umewaka, tumwabudu Mwokozi, moto umewaka, tumsifu Mwokozi, moto umewaka, moto moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. haleluya, Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka, moto moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. haleluya, Moto umewaka leo, tuimbe haleluya. Moto umewaka. twehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, twehitha mwaki-inĩ wa roho mũtheru, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndakĩhitha na mwaki wa roho mũtheru. Magongona mothe maku makusimu nĩ twamakararia, twakararia ma roho mothe maku makusimu, twarutũrũra ndaimono cia mĩthemba yothe, twarutũrũra maroho ma mĩthemba yothe, twagaragaria wĩra wothe wa ndaimono, tũwerekeirie kusimu. Iguĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ tha Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni tumefunguliwa. Na watu wote wamefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Jesu nĩ mwathani na nĩ arĩ hinya mũingĩ na ũhotani mũnene, no nĩ tha tũiguagĩrwo nĩ Ngai, nĩ tha itũmaga tũhonio na tuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen.
Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa TV-inĩ ya Theophilus TV rũcinĩ nĩ ngũthomete ibuku rĩa Mathayo 26 na twathoma nginya raini ya 16 na niho tukinyirie. Maandĩko megũtwĩraga na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ arĩkirie mohoro macio mothe akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ mĩthenya ĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya, na Mũrũ wa Mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Raini ya gatatũ ĩgũtwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa, magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie aroragithio nĩ tondũ wa mehia makwa. Ndundu cia gũthararia kanitha iraikarwo thĩ nĩgetha Jesũ ambwo nĩ tondũ wa mehia, ti nĩ tondũ wa mehia maitũ, nĩ tondũ wa mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Nĩ kũrĩ ndundu cikaragwo na wara nĩgetha ithatie muoroto ũrĩa wĩnaguo. Nĩ kũrĩ andũ a nyũmba yanyu maikaraga ndundu nĩ tondũ nĩ ũtongire mũno, ciana ciaku nĩ ithomire mũno, maũndũ maku nĩ magacĩrire mũno, nyũmba yanyu ĩgaikara ndundu nĩgetha ĩmenye ũrĩa gũgũkiria. Ndĩrenda gũtangatha mũthenya barigici, ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ tondũ waku nĩ tũciharaganĩtie. Ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ ago na aragũri nĩ tũciũkĩrĩire. Ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ ago na aragũri tũtirĩ ngwatanĩro nacio. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa. Ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ tũciũkĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndundu yagĩirwo nayo gatagatĩ-inĩ ga athĩnjĩri-Ngai. Bwana asifiwe sana. Makĩgeria gwetha ũrĩa mekũragithia Mwathani. Nĩ kũrĩ na ndundu cikaragwo cia kũharagania kĩrĩa gĩ gĩaku. Tarĩu no kũrĩ na ndundu igũikarwo nĩ tondũ wa kĩamũro kĩa Pastor Irũngũ, no ndundu ciothe ona iria igũikarwo nĩ cia tũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ndundu igũikarwo nĩ tondũ wa mũciĩ waku, ndundu icio ciothe nĩ cia tũhũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndundu ciothe igũikarwo nĩ tondũ waku nĩ ndakũharaganĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngurubu ciothe igũcokanĩrĩrio nĩgetha igũkĩrĩre nĩ twaciharagania. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo ndundu ciraikarwo kwa mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa. Bwana asifiwe sana. Na ndundu ici iraikarwo nĩgetha mamenye ũrĩa mekũnyita Mũrũ wa Ngai mamũrage. Mamenye ũrĩa mekũnyita Jesũ Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mamũrage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Ndiĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ magũtegaga na mĩario. Githĩ ũcio tigua wara? Mũndũ wa gũkũhĩngĩca na mĩario nĩgetha ũheane ũhoro arotoma na aharagane. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe tũkĩingĩra kũrĩa Mũnjeme, ndatũnganire na mũthuri ũmwe mwara mũno, na mami wao arĩ mũrogi, arogi arĩ oru, tũrogi tũrĩa tũgwetaga marigũ makoma, na nĩndakĩmenyaga nĩwe wagĩtigĩirwo mĩano. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, atĩ
yate kanitha ucio waku witagwo ngimwira cindwe indinoka gukuhe kirira gia kanitha wakwa ithe tutiatungana haha. Bwana asifiwe sana. Akijulia na TV onayo riu ndiraririkana arenda omigwetere Saitani agutegaga uguo. Saitani endaga urute kiugo kanua-ini gaku agutege nakio. Menyagirira kurikiria mundu yate waiga uhunjagia mwire we. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuhe roho auge wa gukurana andu aria maramutega miario-ini. Tani ukarora mathaini ru wothe murogi ndarikagia rugano ndarikagia niwe ambagiriria gukuria ki nigetha urikia. Tani ugatungana na tata wanyu uria murogi umuthime miario. Bwana asifiwe sana. We niwe ukaheana oho waro uyu wothe uria werekagirio kuri andu aria Ngai athurite na akamura urokuranaga muthenya na utuku. Ndeto cia hungo na cia njuku na cia gutegwo na wara Ngai arogutigithukania nacio. Bwana asifiwe sana. Na andu aya me waro uyu ni andu ugwati muno. Tariu rungu agithi kwao gicagi atongana na mutumia uria haria kiando uria utari mwega ati ndiraiguire uratuika andu mwire muthuri wa kanitha no mungetherie tondu nioi arenda mugwetere one gia guthii guguthitanga. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hindi mwe muthuri murata wakwa ndigua thina kumuhuthira ugitwo Manyari haria kaga ni arigiceirio ni andu aingi. Muroithe witu akinyitwo migwate na akiagithio wendo wa miako. Ngai akindeithia ti nyumba gwakwa kimuhurira thimu ngimuria wiko akinjira ndi handu hana nitutungana mwako-ini waku. Ngimuria no na uingiritie guku ndohora moko maya maku maya uga ni marathime ni ndamohora tondu mwaka uyu ni muohe. Bwana asifiwe sana. Na ni ukumenya tutithie kuraihu utamenyete aria mohete mwaka uyu tukima hau ja tugituganaga tuthuri twiho twa itura twiho twendaga kuhoyo rutha gwako ukakenyitaniirie muriega andu a Ngai. Ndungata cia baba muriega ni ndicokagia ndungata ciawa muri ahoro ngimwira wira uria wothe ukurutite ni ndaharagania. Akinjuria atiri werwo nu ngimwira ni Ngai wandeithia ni ndaharaga kirio kuohete ni ndohora ndiamwariirie ringi na ndenda gukwana ni muthuri mukuhi mutungu muiro athiria akiugaga mbu na tondu Ngai ndandeithirie ndimuohore mburi githi athie na ndaimono ciake na kuu ni Ngai atangindeithia nguohore ndingikuoho ndiitumaga ni gutumwo ndumagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Akiuga anabii aria ni mokire nitwathira ngimwira na ndiramutigithiria no guku mutikuoha githi Jesu ndarwagirira aratake mwathani arogocwo guku mutikuo. Bwana asifiwe sana. Ikaragai mwiguite ona no ndathire kuhoera ploti haha Kasarani na andu acio ni njui me online na ni aira haha Kasarani na haha uguo Clayworks ploti irakuonena muno no mucirika witu nyitite maguta agioka tuthuri twa kijiji ni muiga muruta igongona nake mwene tondu ndo yakiuga ngimwira kira mutungatĩrio na warĩkia kwamũra haha gũke harĩa ngĩkira tondũ na time ya gũcokanĩria na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Warĩkia kwamũra haha rĩ ũke harĩa nĩho ngũthiaga nĩkuo ngũthiaga nawe wĩciragie nĩ kũgwĩra nĩ maguta maratĩ
no nĩ ũingĩrithirio kwa Herode ũtegwĩka atĩa. Ngĩrĩkia kwamũra kĩaya kĩu na mwaka ũcio ndwarĩ wa kĩke, no Ngai akĩigua tha. Twarĩkia kwamũra tũthuri tũu tũgĩkorwo rĩu nĩ twaingaingĩha twĩ harĩa ũguo, tũgĩtwĩra no reke ndĩmwĩre mũtirĩ muona ũndũ mweka mwega ta kũhoera kĩwanja gĩkĩ. Ndakwĩra mweka wega Ngai, ndũteithĩtio nĩ Ngai mũndũ wa Ngai. Ta tũhake maguta macio maku cindwe nĩ inyuĩ ngũrehagĩra. Ndũkanamake ona angĩkorwo ena mbuĩ atĩ wambĩrĩrie kuuga kĩrĩkanĩro kiugĩte ũheage mbuĩ kĩ. No hoke mbuĩ cia ndaimono ciharaganie na wĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu twakĩrĩkia nĩguo makĩraga mwene, mũtungatĩri ũcio waku nĩ mũũru, tuohete aingĩ tũreciragia ta tũngĩtunyana kĩwanja gĩkĩ, no nĩ tuona tũtingĩho. Ũguo nĩ ndaimono ibangaga indo ciaku ciũre. Ndundu iria ciothe ithiĩtwo cia indo ciaku ciũre ciroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wara ũrĩa wothe ũhũthĩkĩte, njĩra iria ciothe igeretwo, Ngai arokũharaganĩria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Andũ aya magĩgĩa na wara wa kwenda gwetha Jesũ mamũnyitithie. Nĩ kũrĩ andũ mathugundĩte wara mũnene mũno nĩ tondũ wa kĩheo gĩaku. Ngai aromaharagania. Haleluya. Ũtungata waku ndũkũharagana. Wara wothe wa mũcukani nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria gwaka kũrĩa Mũnjeme, Reverend Lecho akĩnjĩra tũtigĩrĩre harĩ ng'ania tũthiĩ tũmũgeithie. Ngĩmwĩra ũrĩa ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ngamũgeithia thutha wa mĩeri 3 nyũmba yakoragwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, na ndũkanamũgeithie ũgĩũka mwako-inĩ. Twageraga mahuti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No nĩ mahuti-inĩ ma kĩroho. Agĩũka harĩa okire kuohera mwako, Ngai gũkũ mwakire ũguo wothe na mũtinjĩre. Ngĩmwĩra Saitani ndũyũkaga mũcerere. Rĩu mawe waragia atĩa rĩu mawaragia atĩa. Ngĩmwĩra Saitani okaga kĩ. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga ndundu nĩgetha maharaganie kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku. No ngĩmenya mũndũ no wa mũthemba ũcio mweherere. Ngai witũ arotũteithia. Ndundu iria ciothe ithiĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro waku twaciharagania na twacicokia kuzimu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao makiuga atĩrĩ, ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Matikwenda kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩa kĩnegene. Na rĩrĩa Jesũ arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikairĩte irio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Bethania kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo Simeon warĩ na mangũ, iruga rĩrĩ rĩtiaharĩrĩirio rĩrĩ rĩa mũtumia ũyũ, rĩtiaharĩrĩirio rĩrĩ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. No Simeoni aheaga Jesũ o irio cia nda. Ũhoro gakinya ha? Mũthenya ũyũ aharĩrĩirie ndengũ na mĩgate ya moko. Mĩgate ya moko nĩ ĩrĩkũ? Na yetagwo ya moko nĩkĩ? Tondũ ĩngĩ ya mbofuro yakinyangagwo na gambuti. Nĩ hĩndĩ andũ marahonokire. Andũ marĩte thigino cia andũ magũrũ.
nĩ hĩndĩ macini irokire cia kũhiũria kĩ nĩkĩo moigua mĩgate ya Elliot na cama ũguo nĩ thigino cia magũrũ nĩ Ngai ũtũhonoketie kĩ na Ngai nĩ arute magũragĩrwo gambuti cia white rĩngĩ gambuti ĩkanogia mũkimi wa kĩ rĩu agakĩruta agagĩkima magũrũ kĩ ndamenye kara kamũira hao gatagatĩ nĩ kahe kaũndũ kanungaga twara twa mũndũ o wothe nĩ Ngai ũteithĩtie andũ mĩgate ĩgakĩgĩa cama na haleluya Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe macini cia kũhiũria mĩgate tondũ mũtiĩre Ngai nĩ thengio tũrĩte thigino ya magũrũ aingĩ haha naona marĩa atungu nĩ thigino ĩrĩkũ haleluya Ngai arotũteithia alafu umenye hĩndĩ ĩyo mũndũ araruta wĩra ũcio nĩ athigina akarenga thigino ũtĩa na Ngai agatigwo arĩ onga nawe ũkoiga ni maeri ũtiũrĩa njiguaga gĩcama ma nĩ thigino ĩna cumbĩ mũingĩ ingĩ to rĩngĩ gũkumagwo nĩ mũndũ mũtu ũguo gathigino no kaingĩ mwathani arogocwo haleluya nĩ thengio Ngai aka nĩ tumĩte kũraihu tũkũina rũrĩa rwa Elijah Mira nyumĩte kũraya nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tumĩte kũraya tũgĩkinya haha ti ũndũ wa hinya witũ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai rĩu waina we waina ũkaririkana ũrĩa mĩgate yekaga atĩa yarugagwo na nĩguo mwaro wagĩra tondũ ĩko tũramenya mĩgate ĩyo nginya nĩ hĩndĩ ciraici irokire yatũranagia atĩa mũndũ akanengerwo kĩbanjĩka gĩa na rĩngĩ ona mamu wanyu ũragũtinanĩria ena makara moko na ndaramaka nĩ hĩndĩ yakinya ya kũgaya mũgate rũcinĩ na nĩ thagĩria gwĩkĩraga kĩ na mbiro ũgakoraga haha ciara itonyete ũguo ciĩna makara na we ndũrarora makara ndũramakio nĩ makara ũramakio nĩ kĩrĩa ũranenge no koiga nong'ania nĩ ahasa irararĩire wa gĩtina gĩtina kĩna makara haleluya rĩu makara matukana na thigino ũhoro ũgoka we nĩ Ngai ũtũgitagĩra haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku irio ici ciarĩagwo gũkũ gwa Simeoni citiaharĩrĩirio nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ no akĩingĩrĩra iruga-inĩ maandĩko maroiga mũtumia warĩ na cuba wa maguta me goro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ no rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara makĩũrania atĩrĩ ũitangi ũyũ nĩ wakĩ mwathani arogocwo ũitangi ũyũ haleluya nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo kĩ ti athĩni mena bata haha nĩ kĩondo gĩa kanitha kĩihũ mwathani arogocwo na haha matongoragio nĩ brother Judas na nĩ njĩrire andũ mĩtambo-inĩ ndamera to kowe ona ndũngĩhokeka levo ĩrĩa Judas ehokekete nayo nĩ roho mũru wa mũkorire mũndũ ũrehokerwo gũkua mbeca crusade-inĩ ya Jesu Kristo rĩka atarĩ mũndũ mwega githĩ ti roho mũru wa mũingĩrire nĩ roho mũru wekire atĩa we to ũkorwo nĩ ũĩkaine kuma kĩhumo ndũngĩhokerwo ciringi ya mũndũ tondũ na stage ndũcokagia Bwana asifiwe sana Ngai arotũtigithũkania na roho wothe wa kĩũnũhu na roho wothe wa ũiru na roho wothe wa rũitho wĩra-inĩ wake mwathani arotũiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha haleluya maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara makĩũrania atĩrĩ ũitangi ũyũ nĩ wakĩ nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni nowe Jesũ amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ
nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega, nĩgũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, na niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arotũririkana na atuĩke maũndũ mega. Handa mbeũ njega rĩrĩa ũrahota. Ĩka ũndũ mwega rĩrĩa ũrahota. Ũndũ ũcio wahota gũtũũra wĩra naguo, ũndũ ũcio wahota gũtũũra ũririkanagwo, ũndũ ũcio wahota gũtũũra ũtũũre nyũmba, wahota gũtũma nyũmba yaku ĩtũũre yambararĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 14, hĩndĩ ĩyo ũmwe wa arĩa 12 wetagwo Judas Mũisikariota agĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai arĩa anene, akĩmoria atĩrĩ, na nĩho ũhoro uma, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe nĩgetha ndĩmũneane kũrĩ inyuĩ? Nao makĩmũgerera mbia cia betha 50, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũneana atahetwo kĩndũ kana ataheanĩte kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthiĩra ataingĩrĩtwo nĩ roho wa ũiru agakwendia mbeca baribari. Gũtirĩ igongona ona rĩo thamaki-inĩ wa andũ marĩrutagwo tũhũ. Na nĩgetha muone tarĩ rĩa tũhũ, nĩkĩo mwĩtagio ngũkũ. Nĩ igana merĩgĩte gũtwara ngũkũ? Mwathani arogocwo. Mũtikiuga ithuĩ tũrĩ ahonoku. Ũthamaki wa ngoko tũtirĩ thĩinĩ. Amen. Ngai amũrathime. Nĩguonete ta he mũndũ kuoya guoko. Hallelujah. Ngai arotũũra amũhonoketie. Ũthamaki wa nduma wonekaga ta wĩ wa raithi kana tarĩ wa tũhũ, tondũ wa tũindo tũrĩa andũ metagio magatwara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ rĩrĩa ndamenyirie ũthamaki wa nduma nĩguo wĩtagia ngũkũ, niĩ njĩtagia mbũri. Igongona-inĩ o rĩothe wahota kũruta ndũrũmeru, wahota kũruta thenge, ruta. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩa thakame ya mũrũ wa Ngai rĩrĩa rĩraitĩkire rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, igongona rĩrĩ rĩrarutĩkire rĩkĩrĩte magongona macio mangĩ mothe. Ugai amen. Ndũkamakio nĩ magongona ma ngũkũ, ndũkamakio nĩ magongona ma ndirahũgĩ ona kana ndutura. Makio nĩ igongona rĩa mũtharaba rĩrĩa rĩratoranirie. Mwathani arogocwo. Igongona rĩa mũtharaba nĩrĩo rĩrekire atĩa? Nĩrĩo rĩrekire atĩa? Haiya, nĩrĩo rĩrekire atĩa? Rĩratoranirie. Tiganai na magongona macio mangĩ. Tiganai na magongona macio mangĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũnene. Ndũkamake nĩ andũ arĩa maikarĩte ndundu nĩ tondũ waku. Ndũkamake nĩ magongona mothe marutĩtwo ma Saitani nĩ tondũ waku. Ndũkamake nĩ tondũ wa ndundu cikarĩtwo ũneanwo. Ũciragĩrwo nĩ mũciĩ mũgima nĩgetha makũneane.
ũkagĩrĩrwo kũu ũhikĩte mũthenya na ũtukũ kana kũrĩa ũhikanĩtie, ndũkamake. Ndundu icio ciothe Ngai nĩ akwehereirie na nĩ akũharaganĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkamake. Kwaya gũkorwo kũu ũrĩ ndwendagwo, ona matiendaga gũkuona. Ndũkaigue wĩna thĩ, ta geithia ũcio mũriganĩtie high five mwĩre kũu ona wakorwo ndũrendwo rĩ, tiwe ũtarendwo. Nĩ Jesũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũtarendwo. Nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtio ũtarendwo. Ũcio nĩwe ũtaraiyũkio kũu. Nowe ndũrĩ na thĩna. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩna thĩna. Ũguo ndundu ciothe nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndundu ciothe nĩ twaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndundu ciothe nĩ twacimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Judasi maandĩko maratwĩra nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũneana, na ta maka ndũkuonekana tondũ nĩ ũhithĩtwo rũirigo-inĩ rũtheru rwa thakame ya Gatũrũme. Acio maracaria ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũbutithia wĩra. Ndwĩbutwo, ũroima kũu na ritaya. Na ume wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na Ngai arathimĩte wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũririkana na andũ acio maracaria ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũneana. Ngai aromakania. Nĩ kũrĩ andũ matendaga kĩheo gĩaku gĩkĩambarara, macaragia ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũgũithia. Macaragia ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũng'aũrania. Na ndũkanaiguĩre kĩheo kĩa mũndũ ũiru. Ndũkanaiguĩre ũtungata wa mũndũ ũiru, tondũ roho wa kũng'aũrania no ũkorwo wĩ thĩinĩ waku. Ndũkanaiguĩre kĩndũ kĩa mũndũ ũiru. Nyitĩrĩra kĩrĩa Ngai witũ anyitĩrĩire, kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte nyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ũcio ũragũcaria mũthenya na ũtukũ nĩ ũgwati. Mwĩre wende gwĩka atĩa? Wende gwĩka atĩa? Ndegũkuona. Nĩ kũrĩ andũ matagũtĩĩte na ũhikĩtio nĩ brother yao na matigũtĩĩ, mere ai atakĩrĩ inyuĩ mũngũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake kũnyararwo nĩ in-laws. Ndũkanamake to tio makũhiki. Rĩu thĩna nĩ ũhikio nĩ mũthuri kĩmore ũtoĩ kwarĩrĩria mũka, kana ũtoĩ gũtetera mũtumi. Mwathani arogocwo atumia, Mwathani arogocwo athuri. Irũngũ Mwathani arogocwo. Hallelujah. Mũndũ arĩrĩrie ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotĩithia mĩciĩ yanyu na aromĩiguĩrĩra tha. Ngai aronina mbara gatagatĩ-inĩ ga aciari na ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aroigua tha nĩ tondũ wa wĩra mũritũ ũrĩa mũrutĩte, na Ngai amũkĩre magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Semeni amen. Rũgamai na igũrũ muge ameni. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio ũragũcaria ndũgũkuona. Roho ũcio ũragwetha ndũgũkuona. Roho ũcio ũrakũmathia ndũgũkuona. Ũyũ ũragwethera ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũnina ndũkuonekana. Ndaimono ikĩendaga na itekwe. Uga niĩ ndikuonekana.
Judasi ũkũruta wĩra wa tũhũ niĩ ndũkũnyona tondũ ndĩ mwĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Toigana hinya. Judasi ũracaria ihinda rĩagĩrĩru no ndũkũnyona tondũ wa rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Mĩbango yaku yothe nĩ mĩharaganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndaria kĩrathimo. Roho wothe ũratũcaria ndũgũtuona. Roho wothe ũthiĩte ndundu ndũgũtuona. Tũrĩ a Ngai mũnene, tũrĩ a Ngai mũigua tha, tũrĩ a Ngai ũhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Roho wothe ũratũcaria ndũgũtuona. Roho wothe ũratũmathia ndũgũtuona. Roho wothe ũretha ihinda rĩagĩrĩru rĩa kũng'aũrania wĩra wa Ngai ndũgũtuona. Roho ũretha ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũthũkia kĩgongona gĩkĩ ndũkuona. Twaharagania maroho mothe maku makusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, na tuge roho wothe ũratũcaria ndũgwĩka atĩa? Roho wothe ũragũcaria ndũgwĩka atĩa? Roho wothe ũretha ciana ciaku ndũgwĩka atĩa? Roho wothe ũretha mũthuri waku ndũgwĩka atĩa? Roho wothe ũretha mũtumia waku ndegwĩka atĩa? Na ũneanire. Ciana icio ciaku nĩ irethwo nĩ roho mũũru. Bwana asifiwe sana. Biacara yaku nĩ irethwo nĩ roho mũũru. Na nĩ ndundu roho ũcio ũikarĩte hamwe na arĩa maciraga na roho ũyũ. Ndundu ciao ciothe nĩ tũciharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai aromũririkana na mũtoranĩrie mũno. Niĩ ngũkinyia hau. Twĩna Pastor Lucy gũkũ na nĩwe in charge wa kanitha ũyũ. Na ena atungatĩri arĩa mamumaga thutha. Na ũrĩa gũtwĩra nĩguo tũgwĩ. Ũrĩa gũtwĩra nĩguo tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũrĩa gũtwatha nĩguo tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka. Na tona nĩ ndĩ mũthuri productive na ciana thikĩrĩ na nyingĩ. No ngumagara we. Na ndũkae kũma. Ndũkae gwĩka atĩa? Na gũtirĩ nau. Mweri ũyũ no ũyũ ũngĩ nĩngũkorwo ngiumagaranga haha na haha na haha. Ũrĩa Ngai witũ ekũhotithia nĩ tondũ wa wĩra wake. Mwathani arogocwo. Na tondũ ndĩ na mũndũ mũgima kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, ona roho mũũru ũngĩmũcaria ndũkũmuo. Na ndona kĩndũ kĩega ta kũrutithania wĩra na andũ agima. Wĩra nĩ wĩkaga atĩa? Ona rĩngĩ nĩ ũroraga ũgakoma tu we ũkarora ũrĩa ciana iregarĩka kĩ harĩ ũguo. Mwathani arogocwo. Na Ngai no mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ngũmũririkania no mũthenya wa Sunday nĩguo tũgakorwo na igongona ritũ rĩa first fruit. Na andũ matirĩ maraelewa first fruit nĩ kĩ? Andũ matirĩ maranyita. Hallelujah. Maciaro ma mbere marĩa tũrutaga kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ magĩrĩire kũrutwo. Na tũrarĩ tũmarute ũmũthĩ. No tũkĩona Sunday nĩ weroka. Nĩ mũthenya ũrĩa ndaitĩrĩirio first anointing. Na nĩ mũthenya wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa, mũtũrĩre-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ na mũtũrĩre-inĩ waku. Hallelujah. Na ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona nĩ ngarathĩra maguta macio tondũ me muoyo. Mwathani arogocwo. Tondũ matikue. Maguta macio no ngamakuĩte. Na mĩaka ĩyo githĩ ti mĩingĩ. Githĩ ti wega kũrathĩra maguta maya. Githĩ ti wega kũmaarĩria nĩgetha marute wĩra ũtũũro-inĩ witũ. Ũguo nĩkĩo tũgatũngana mũthenya wa Sunday na tũkorwo na igongona rĩu rĩa maciaro ma mbere na ngĩaria kĩrathimo kĩrĩa gĩgũgũkinyĩrĩra na gĩkinyĩrĩre rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na ndirĩ na nganja na ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana.
ndirĩ na nganja no ũndũ ũrĩkũ na ndirĩ na thĩna no ũndũ ũrĩkũ na gĩtũmi nĩ gĩkĩ ngwĩraga maguta maya magĩitĩka ũndũ ũrĩa ũmakagia mandarĩ kũgũrũ gũtheri na andũ nĩ amũrani na ti iratũ nderĩtwo ndu twĩhoke maguta hatia ndĩrĩkĩ nĩ ũkĩragwo ruta iratũ nĩgetha ũkĩamũrwo hatiarĩ iratũ cia gwĩkĩra we wonete iratũ kũ Bwana asifiwe sana nĩ ũkuona ta harĩ alafu ona magũrũ ma gwĩkĩrwo iratũ marĩ mogo no ngĩrora njamba ĩno mandũngiuga yarĩ ha no ũngĩrora kĩratũ wega nĩ wonaga nĩ kĩinamu hanini we ndũkoria nĩkĩ nĩ style nĩ design mwathani arogocwo maguta macio nĩ ngwenda Ngai areke marute wĩra hamwe na ithuĩ na marute wĩra thĩinĩ waku na magũtwarere boĩ kũraihu mũno na mahingũre njĩra nyingĩ cia ũtungata na iheo nyingĩ Ngai atĩo na akumio Bwana asifiwe sana na nĩ ngũkũririkania kaũndũ kanini ngĩamũrwo tondũ nderagwo tũhoithie na nĩ ndoĩ nĩ kũinagwo rwĩmbo mbere ya gwĩka atĩa ndainaga rwĩmbo rwa ndaci na ndiũĩ rwarĩ rwao ndainaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twatetwo nĩ baba witũ ithuĩ na njũgũ na maũndũ marĩa tuonete ũcio mũthuri nama tũngĩmũnyitũkia ta rĩu maiboko ici alafu nake mami witũ arĩ andũ arĩa mendete kũũra no na atumia arĩa mathiaga rũcinĩ na ranji na hwainĩ atĩ gũkũ ndakenjerwo kĩ ona nĩ magathĩ gũtarĩ nĩ wega athuri mũhithage magathĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ndainaga rwĩmbo rũkenagia ngoro yakwa mũno na ndiũĩ rwarĩ rwao ona mũthuri ndamenya rwarĩ rwa tigĩthire hoithĩria cai na wambe ũine rwĩmbo na nĩ andũ nĩ maenjoyaga maguta manyinyi tigagai gũthaka na twana tũtũ muonaga haha ndũkae gũga take for granted oi baba nĩ wandeire waithĩra nake akangunya tiga ndemano na ũĩ wega ndĩ baba mũnyinyi kwaga kũndeithia no ngateithia njiarwa ngona tata marĩra ngariu aya nao nĩ mendete kĩ nĩ andeciragia nĩ kũrikĩra nĩ roho no nĩ kũmenya ũrĩa tũthinĩkane Bwana asifiwe sana no maguta macio matiagire kũruta na matiagĩte kũrũgamia wĩra wa kĩ atĩ waga kũndeithia no ngateithia haleluya na nĩ thutha rĩu wa mĩaka mĩrongo Ngai agĩteithagia njiarwa ciake haleluya Ngai aromũteithia ndaria kĩrathimo na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na ndaria wĩhokeku wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ithe witũ ũrĩ igũrũ ũrĩa nĩguo tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Archbishop John Githire Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ Archbishop John Githire Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ rĩngĩ Archbishop John Githire Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Jesu akumio nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tondũ nĩ twaheo kiugo o ũrĩa kĩbatiĩ na ũrĩa kĩagĩrĩire atĩ nĩ kũrĩ na andũ kana nĩ kũrĩ na ndundu iracaria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa kũrĩkia gũtũnyitũkia kana gũtũnyitũkia na ciana citũ kana kuoha maũndũ marĩa marĩ maitũ
na koguo nĩ ihinda rĩega tondũ twĩ kĩgongona-inĩ na ũhoro ũcio warekererio kĩgongona-inĩ kwanacario ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na tũgakorwo tũtekũmenya, tũgakorwo nĩ tũragio na nĩ tũrathĩnio nĩ maũndũ, no ihinda nĩ rĩakinya rĩngĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai twarĩkia kwĩrwo na twerwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũtũnyita hamwe na ciana citũ, hamwe na indo citũ, hamwe na bamĩrĩ citũ, hamwe na arĩa matũkuhĩrĩirie, tondũ maũndũ nĩ mathiaga makaritũha na maritũha tũkaga gũkũrana kana kũmenya nĩ ndundu ya njũkanĩrĩro ĩho yaragio nĩ maandĩko atĩ nĩ kũrĩ na ndundu ya njũkanĩrĩro ĩrĩa ĩharĩrĩirio na ĩkabangwo. Koguo niĩ hakwa tondũ nĩ twaheo mweke mwega na ihinda rĩega na twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai harĩa hinya wake ũrĩ, harĩa ũhoti wake ũrĩ, harĩa wega wake ũrĩ, ona harĩa wĩhokeku wake ũrĩ, tũrũgame na igũrũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ oe ciugo. Maandĩko maigaga wega na nĩ mangenagia atĩ oya ndeto ũcokerere Jehova. Mũndũ oe ciugo icio twarĩkia kũigua thĩinĩ wa Matthew ya 26 na oya ciugo, we nĩwe ũĩ maũndũ maku, uga gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũkũingĩrĩra tondũ nĩ twarĩrio na mũgambo na nĩ twerwo twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Maũndũ maritũ marĩa mararekererio matigũtuona, koguo ndundu ciothe iria nyambe cia njũkanĩrĩro nginya cia kanitha wa tũgĩkaga maũndũ macio mothe tũkĩaragia ũhoro wa ciana citũ, tũkĩaragia ũhoro wa maũndũ maitũ na nĩ twerwo tuge mũthuri wakwa ndegũthiĩ, mwana wakwa ndegũthiĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa harĩ na ndundu ya njũkanĩrĩro no hagĩaga na ihinda yakwa kana yaku ya toro wakoma ũgakorwo nĩwe ũraneana maũndũ maku mathiĩ na mbere, ũkaga kuoya maũndũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũkaga kuoya kiugo kĩa Ngai ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũkaga kũhanda mahoya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Waga kũhanda ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, yani mũndũ akoragĩrĩrwo ta mũitũ, maũndũ maritũhire nginya rĩu ũrageria kũmahonia makarema. Koguo nĩ twaheo mweke mwega tũrũgame na igũrũ, tũthiĩ na mbere, tũhoe, tiga gwĩtigĩra na tiga kũmaka, mane atĩ twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndundu yothe ĩcemanĩtio ya gũkĩrĩra kana kũharagania nyũmba ya Ngai nĩgetha twagage gwa gũka kũrutĩra magongona, nĩgetha twagage gwa gũka kwarĩria maũndũ marĩa tũrĩ namo. Ndundu yothe mĩharaganie. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 45 maiga regana na mũcukani nake nĩ egũkũrĩra, kuhĩrĩria Ngai nake nĩ egũgũkuhĩrĩria. Saitani ti kũbemberethwo abemberethagwo, ndũngĩambia kũmwĩra oi Saitani ndabemberethagwo. Haleluya. Saitani nĩoĩ maandĩko, wa mbere ũmenye ũguo, koguo ũkĩmwarĩria na maandĩko ũmenye nake nĩoĩ maandĩko. Ũramwĩra nĩ kwandĩkĩtwo nake agakwĩra nĩ kwandĩkĩtwo ũũ, no ndagĩka ya mũico kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku no kĩo gĩgũtũma ũtora, nĩkĩo gĩgũtũma ũtoranie. Na Saitani angĩmenya na akũrane atĩ ũrĩa ũharaganagia maũndũ make nĩ akweheragĩra, rĩu agathiĩ harĩa hahũthũ, akaunĩrĩra harĩa he ciana ciaku, tondũ ciana ciaku nĩ arona itirĩ na hinya ũrĩkũ. No nĩ ihinda kĩrĩa tũkũregana nakĩo, twaregana nakĩo na twamũkanyangĩrĩria, tuoye nginya tũikĩrie ciana citũ, nginya athuri aitũ na atumia aitũ, hinya ũyũ no hoti wa Ngai we mwenyewe, tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti na ndarĩ ũndũ ekaga atĩa, ndũtirĩ ũndũ ũngĩ ũmũremaga. Ũngiuga ndigeka ũũ na ndigeka, ona ngĩgeria gũka kurumĩte, ugaga ndaigire ndigeka na ndigeka, nginya Jesu akagĩra kĩ? Koguo nĩ kũregana mwana waku, nginya Jesu akagĩra kĩ? Ti kũrega nake kwa ihinda atĩ rĩrĩa ahĩtia ũkamũrakarĩra, ũramũrakarĩra athiĩ kũ? Nĩ kũregana mũthuri waku, kuma rĩu nginya Jesu akagĩra kĩ? Ona maũndũ maritũho na wona rĩu maũndũ nĩ maritũhire, tiga kũmũneana gwĩthĩ. Haleluya. Ona Jesu tũtikũmũneana gwĩthĩ tondũ nĩ atũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Haleluya. Twerwo wega atĩ Judasi nĩ aragia akaiga atĩ kana arutwo nĩ maririe makiuga
ati maguta maya nĩ mangĩendio mateithia thĩ. No hatirĩ athĩni mena wĩra nao, ithe athĩni matitũraga nao, nĩ atĩa makĩmekĩire. Gũtirĩ ũndũ mamekĩire na matirĩ mamahe gĩa kũrĩa. No rĩu tondũ nĩ mona maguta mau makĩruta wĩra nĩguo marona athĩni nĩ mareka atĩa. Koguo roho wothe ũrĩa mũcabu, roho wothe ũrĩa ũtarĩ kĩene, roho wothe wa wara, roho wothe wa maheni nĩ kũregana naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya, haleluya. Koguo ndungata cia Ngai tongoretio nĩ Ngai citũhe rwĩmbo, ciatũhe rwĩmbo. We nĩwe ũrĩa ũkũrĩma ngamba yaku. Haleluya. Maandĩko thĩinĩ wa Jeremaya mangenagia makĩranwo atĩ tukuyani ngamba. Anakorwo ndũrĩ wahota kwambĩrĩria, ambĩrĩria ũmũthĩ, tukuya ngamba, regana na mũcukani nake nĩ egũkũũrĩra. Roho wa gũtũũra wĩ muohe na wa gũtũũra ũrangĩrĩirio thĩ, regana naguo. Ĩyo ti portion yaku. Haleluya. Portion yaku nĩ ya gũthiĩra Ngai na kũhunjia injiri, kũinĩra Ngai na manaroho, gwĩkĩrĩra kĩo na manaroho. Portion yaku ti ya mathĩna. Haleluya. Portion yaku ti ya kũrangĩrĩrio. Haleluya. Nĩ kũregana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Namo maũndũ marĩa matũraga marĩ kĩriga mũthenya wa ũmũthĩ matuĩke matirĩ kĩriga hĩndĩ ĩngĩ. Maũndũ marĩa matũraga matũremereire kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere, tũkorwo tũrĩ ahoti, tũtirĩ a kũremwo. Ngai amwĩke maũndũ mega, mũgĩthagathagwo maroho manyu nĩgetha mũndũ erekererie mbere-inĩ ya Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũhingĩrie irĩkanĩro na merirĩria magorano, nĩguo ndikanayoke arĩa magũthũire, arĩa magũcambithagia, nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ. We tu nowe ngoro yakwa, Ebenezer cũthĩrĩirie. Ũhingĩrie irĩkanĩro na merirĩria magorano, nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire, arĩa magũcambithagia, nyone irio cia mwĩrĩ ũyũ. We mũrangĩri, rangĩra ngoro yakwa, tondũ arangĩri acio monago marutaga wacio. We mwaki wa nyũmba nakũhoya njakĩre no, tondũ cia kwĩakĩra no irĩ momoka. Ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ, nĩndakinya mũico. Ici nĩ kũrĩa ona cianora, ndathura
acio monago marutaga watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩma Gĩthũi-inĩ rĩngĩ we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri marutaga watho we mwaki wa nyũmba ndakuhoya njakĩreno tondũ cia kwĩyakĩra no irĩma Tubara kanua gaku, mera kanua gaku. Era mũrangĩri arangĩre ngoro yaku. Arangĩri marutaga o wĩra wa tũhũ. Wambe ũhithe indo ciaku, ũhithe njiaro ciaku, hitha maũndũ marĩa mangĩmothe. Mũrangĩri ũrĩa ũrekereirio mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha oke akũhotithie gwaka nyũmba, tondũ cia kwĩyakĩra tũtiĩhota kwĩyakĩra twakaga ikamomoka. Tumũra kanua gaku, regana na mũcukani, regana na caitani, rekereria Ngai arute wĩra, rekereria Roho wa Ngai arute wĩra, rekereria Ngai arute wĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Munene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesũ gwĩkuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo gwĩkuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lord Jesus. There is power, power, wonder-working power in the place
Nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire we, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega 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 Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega Mwathani, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega Mwathani, gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, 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 we wĩ mũnene, we wĩ mũnene Mwathani, we wĩ mũnene, we wĩ mũnene Mwathani, we
ngwenda kwĩhoya ti gwathana nĩ kwĩnyihia ndĩhoe athuri othe moke haha. Haleluya. Athuri othe moke haha na ithuĩ atumia tũkorwo twĩna ngoro ĩmwe, roho ũmwe, wĩtĩkio ũmwe, kĩĩrĩgĩrĩro kĩmwe, tũgĩe ngwatanĩro njega ya Roho Mũtheru. Haleluya. Tũnyite ithandũkũ rĩa Jehova. Haleluya. Ũrĩa tũkuga canĩca, ũrĩa tũkuga ĩnĩ. Haleluya. Haleluya. Athuri matukanĩte na anake, karibuni sana. Haleluya. Na ithuĩ aya angĩ tũrũgame na igũrũ. Amen. Hallelujah. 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 Kĩgongona kĩama na kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ, itũũra rĩa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Twĩna athuri marĩ kĩgongona-inĩ Mwathani, moete moko mao na igũrũ, twĩtĩkanĩirie hamwe na atumia Mwathani, marĩ mwena mbere ya kĩgongona Mwathani. Ngai ithe witũ tondũ nĩ tuonete ũrĩa tũhotanĩire mbara kuma kũrĩa watũtunyũkithirie kanua-inĩ ka nyamũ ndĩani Mwathani, no gĩtũrehe gũkũ ũgĩkĩra roho witũ muoyo Mwathani. Nĩkĩo tũrakwanĩrĩra ũmũthĩ tũtarĩ na guoya, nĩkĩo tũrakwambararia ũmũthĩ tũtarĩ na guoya, nĩkĩo tũranĩrĩra tũtarĩ na guoya. Twĩ mbere-inĩ yaku kĩgongona kĩama, tũgĩtĩkia araika arĩa marũaga mbara marĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, tũgĩtĩkia araika arĩa marũaga mbara me hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩama. Twoiga gũtirĩ roho mũũru ũgũthamaka kĩgongona gĩkĩ, twoiga gũtirĩ roho mũũru ũkwĩhutĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, twoiga gũtirĩ wara ũkwĩhutĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, twoiga gũtirĩ maheni kwĩhutĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, twoiga gũtirĩ mũrimũ ũkwĩgwatĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Haleluya. Na arĩa marwarĩte nginya matimenyekaga nĩ kũmarwarĩte, kwambia ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno twoiga kũhona, twoiga kũhona, twoiga kũhona, twoiga kũhona. Kaburi ĩrĩa ĩranungaga nĩ tondũ wa andũ a makue kahora, twĩ ngwatanĩro twoiga nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, maroho mogoroki nĩ twamarega thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, twamarega nginya maica-inĩ itũ, twamarega nginya matũũra-inĩ maitũ, nĩ twaigĩrĩria maroho mogoroki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaregana na ũgoroki ũrotoma, ũrohuka, ũrotorio, ũrothiĩ marima ma nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũgoroki ndũrĩ na hinya, ũgoroki ndũrĩ na kĩene. Shaitani aha mĩrigo yaku, aha mĩrigo yaku rĩu, umagara, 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 umagara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagwathĩrĩria marima ma nduma ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ nĩ ũmũhete hinya na wathani, ndeyendete nĩ atũgaithĩirie hinya na wathani, na nĩguo tũrahũthĩra ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ ũgoroki, gũtirĩ ũgoroki, gũtirĩ ũgoroki, gũtirĩ ũgoroki, nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaregana na ũgoroki, twaregana na
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gũkũ nĩ thayũ, wendani na gĩkeno, gũkũ nĩ kũgoca na kũhoya, gũkũ nĩ kwĩnyihia na gwathĩka, gũkũ nĩ kwĩitũrũra mbere-inĩ ya Ngai, no ti gũthikĩrĩria maroho mogũrũki. Twaregana namo, mathiĩ na mathiĩ biũ nginya Jesũ akagĩra kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twaregana na roho wa ũnyui wa njohi thĩinĩ wa atumia aitũ, thĩinĩ wa athuri aitũ, thĩinĩ wa ciana citũ. Twaugĩrĩria roho wa rĩu, nĩtwaugĩrĩria, twaigĩrĩrio rĩu, twaigĩrĩrio rĩu, orotama, orohuka, oroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrĩ nyotokaga thakame ya Jesũ Kristo. Arĩa rĩu nĩ mohorwo, arĩa tũtigire marĩa rĩu mĩciĩ matikonyua rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Haleluya, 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 haleluya. Arĩa mohirwo na njohi nĩgetha indo ciao ithierwo ndundu, nĩgetha tũgathiĩ kũrũmbũiya njohi, twage kũrũmbũiya indo citũ, nĩtwakũrana na ũmũthĩ nĩtwarega, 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 nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa mohire ciana citũ itũraihĩrĩrie, nĩtwaregana na roho ũyũ, nĩtwameta mĩciĩ, twameta mĩciĩ, twameta mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, roho ũrĩa ũkaga nĩgetha atumia aitũ matũraihĩrĩrie, twage kũiguana, nĩgetha tũtigatungate Ngai, nĩtwameta mĩciĩ, nĩtwameta mĩciĩ, nĩtwameta mĩciĩ, nĩtwameta mĩciĩ. Moke tũtungate Ngai, gũtirĩ rũthũũro rĩngĩ, gũtirĩ ndigano rĩngĩ, gũtirĩ kũraihanĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, roho ũrĩa wagĩire athuri aitũ matũraihĩrĩrie, nĩgetha tũtũũre tũmaroraga, twage gũgũtungata Ngai, indo citũ ciũragĩre gũkũ gatagatĩ-inĩ, nĩtwakũrana ũmũthĩ, gũtirĩ ndundu ya njũkanĩrĩro igũrũ rĩa athuri aitũ tũgwĩtĩkania nayo twĩ kĩgongona-inĩ. Nĩtwameta mĩciĩ, nĩtwameta mĩciĩ, nĩtwameta mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa aitũ matarĩ ahiku na arĩa matahikanĩtie mathiaga kwĩgwatĩrĩra kĩndũ gĩkegwatĩrĩrwo nĩ ũngĩ, roho ũcio nĩtwaregana naguo, nĩtwaũingata, nĩtwaumbuthũra, nĩtwaũrangĩrĩria, nĩtwaũkararia. Airĩtu aitũ nĩmekũhika, anake aitũ nĩmekũhika, ona arĩa macereirwo nĩ kũhika nĩmekũhika, na no megũciara ciana. Twaiga kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twatangatha mohiki matheru na ma kĩrathimo, twaria mohiki matheru na ma kĩrathimo, twaria mohiki, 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 mohiki nemo twaria thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Spiritual wives gũtirĩ, nĩtwacirangĩrĩria, nĩtwacitomithia kũhĩtũkĩra ugo waku. Spiritual husbands gũtirĩ, twacirangĩrĩria na twacitomithia, twaiga igũrũ nĩrĩo rĩgũthamaka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, bendera ya Jesũ nĩwekũrirũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, bendera ya Jesũ nĩwekũrirũka mĩciĩ-inĩ itũ, bendera ya Jesũ nĩwekũrirũka mĩĩrĩ-inĩ itũ, bendera ya Jesũ nĩwekũrirũka ũthamaki-inĩ ũyũ tũrĩ wa ihinda rĩrĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩguo ũkũrirũka, mĩĩrĩ itũ nĩmĩhotanĩre, tũtikũrwara, nĩtũkũgitĩrwo na nĩtũkũmenyererwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai twetĩkia ona marĩa tũtanakwĩra, Mwathani nĩ ũmoĩ,
Tũrutirie kũhoerwo ro rũcinĩ. Ndungata ya Ngai nĩ yatũkũmĩra maroho, nĩ yakũmithia mothe. Ona ithuĩ no twĩhoera na twamakana na Ngai wĩke ũndũ. Baba witũ mũrĩithi mwega, ũgũtũma tũikare gwaku Ngai, tũkiumagwo nĩ ũruru na ngogoyo, ona riri waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya na twacokia ngatho, namo maroho marĩa moimaga na kũu magoka magakora ithuĩ nĩ tuohoretwo, magoka gũtũcokia na thutha. Marotoma nĩ twamahingĩrĩria mĩrango yothe, nĩ twamahingĩrĩria mĩrango yothe. Gũtirĩ mwanya mekuona, maroharagana, marohuka, marothi marima-inĩ ma nduma, marothi kũrĩa kwĩ kwamo. Gũkũ ti kwamo, gũkũ nĩ kwa Ngai, gũkũ nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Twetĩkanĩria twĩ ngwatanĩro atĩ ũthamaki wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ kwagĩrĩra, nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩra, nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩru. Ngai wĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ mothe Mwathani. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku na twakena Ngai nĩ gũtũiguĩra tha, nĩ twakena nĩ gũtũiguĩra tha. Athuri aya Ngai meke wega, reke makũmage Shaitani agakũmĩka. Athuri aya meke wega Ngai, reke matua marĩa matuo magakorwo me marũmu. Athuri aya Ngai marathime, mahotanĩre Mwathani, maiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Atumia mahotanĩre, marathime nĩ tondũ wĩ Ngai. Maurĩrie mbura ya kĩrathimo ĩrĩa uragĩria ndungata ciaku, atĩ ũruru ndwagaga, maciaro matiagaga, wĩhokeku ndwagaga, ũthingu ndwagaga. We ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Na igũrũ rĩa macio mothe mũthĩnjĩri mũnene, tũtingĩriganĩrwo Ngai ona kwarĩria maroho marĩa macemaga ndungata yaku. Bishop John Gĩthirĩ, twaigĩrĩria maroho mothe, twaigĩrĩria maroho mothe, twamaigĩrĩria. Gũtiramakania meĩtaga ũ kana meĩtaga atĩa, tatĩ nĩ twamoigĩrĩria, tatĩ nĩ twaregana namo, tatĩ nĩ twamakanja, tatĩ nĩ twamakania, tatĩ nĩ twaiga gũtirĩ ũru wĩkuo ũthĩnjĩri-inĩ. Ũthĩnjĩri wa Ngai ũgũikara wĩ ũthĩnjĩri wa Ngai. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twaiga gũtirĩ kũrwara, twaiga gũtirĩ thĩna, twaiga gũtirĩ meciria maingĩ, twaiga gũtirĩ ũru, twaiga ndungata ya Ngai nĩ gũtungata. Tũmiumĩte thutha Mwathani, ũtuohete gako ka ũthingu, ũtuohete matharaita ma mbara, tũrũe nĩ ũndũ wa andũ aitũ, ona ũndũ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya ona twacokia ngatho. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ nĩ tondũ wa gũtwĩka wega. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhotani wake. Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa wega wake. Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũthingu wake. Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maguta maku Jehova Ngai marĩa harũrũkagia kĩgongona-inĩ, mwaki waku ũrĩa harũrũkagia kĩgongona-inĩ, ũikarage na andũ aya kinya Jesu agĩre kanitha, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Haleluya, haleluya, haleluya. Hallelujah.
mokeithomeage rungu rwa thĩno kana rĩera-inĩ nĩ wega gĩithũrĩtie no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ wĩre nĩ wega Mũrungu mwega tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irĩ o thayũ na rĩkorwo ciatũũro na thayũ owe mũmbi wa igũrũ na thĩ gũtirĩ ithone mũkĩithomeage rungu rwa thĩno kana rĩera-inĩ nĩ wega nĩ ũithũrĩtie no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ wĩre nĩ wega Mũrungu mwega tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irĩ o thayũ na rĩkorwo wakora me thayũ Mũnungo wa roho noguo ngwenda ĩno ĩngĩ ndamĩigua ngaiga makwa ngĩringithĩria thawa wega na ũrunga ũkũrana ngĩiria thikũ ndiendago na itherũ no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ kwĩre nĩ wega wa Mũrungu mwega tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irĩ o thayũ na rĩkorwo ciatũũro na thayũ mũndirikania wanguĩrĩire wanjĩrire waikinya rĩerũ mbere ũkiunĩra maitho ethĩ na kũrũ mũrũgu akũoeire thĩ ũkĩigua no nginya ngĩcokie ngatho rĩngĩ wĩre nĩ wega Mũrungu mwega tondũ ũrĩa ũkinyĩtie ciaku irĩ o thayũ na rĩkorwo ciatũũro na thayũ. Thayũ nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ihinda rĩu wona nĩ rĩagĩrĩire tũtuĩke gũkũma thuthi na memenyi iria cianagia athuri atumia anake na airĩtu ona ciana nĩ toĩ kuma kana gũtonya twagũcokeria ngatho tũgĩgũtĩĩa nĩ tondũ ũrĩa ũhithũrĩtie marĩa methĩ na marĩa merungu rwa iria twaiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrombarara ũrĩa twetĩkanĩria mũthamaki Ngai kũrĩa twaiga nĩ reke gũtuĩke ĩ kũrĩa twaiga nĩ ca reke gũtuĩke ca twagũtĩĩa twakwambararia tũkĩmenya hinya na wathani wĩ moko-inĩ maitũ kĩrĩa tuohora nĩ tuohora kĩrĩa tuoha nĩ kĩoheka rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrambarara rathima andũ aku Ngai rathima athuri atumia anake na airĩtu ona ndungata ciaku iria wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta aya matarĩ manogio nĩ ithuĩ aya matarĩ matũtĩĩra maũthĩ no nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩkĩ gĩtĩtio thingu na ũtheru na ũhoro wa ma tũra ũgitĩrĩte gĩthima gĩkĩ Ngai kĩngĩkoka kana gĩgaikarĩrwo thĩ mũthamaki ũrĩa gĩgũthira na ũrĩa gĩkũharagana ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta na tondũ maĩ manarũra mũthamaki ũrĩa wathire ndungata yaku Musa akoya rũthanju agaikia maĩ-inĩ maĩ matuĩke ma kũnyuĩka nakĩo kĩrĩndĩ kĩanyua gĩkanyotoka marĩa mothe atwarĩirie agatwarĩria kĩrathimo agatwohorithia ũguo nĩguo gwĩka nĩ tondũ no wamũrĩte na ũkamũthura gĩtũrathime no twĩke wega Ngai na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesũ twana twacokia ngatho amen. Ngai wakwa na Mwathani mũira wa maĩ cũthĩrĩ ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa Ngai wakwa na Mwathani mũira wa maĩ cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa nĩmagũthĩrĩirie na matũ makwa nĩmagũthikĩrĩirie
Baba ujire uria kwenda nigetha Baba ujire uria kwenda muthenya wa kuhuruka kwa ria theru ucio niguo njikaraga njetereire tugakenera metha ĩmwe ya Mwathani tugakenera metha-inĩ ya Mwathani ona ciahinga njĩra Mwathani wakwa gũtirĩ kĩndũ gĩa thĩ no ndĩhokete ngoro-inĩ yakwa ĩrirĩirie kũinũka ngoro-inĩ yakwa ndĩrirĩirie kũinũka haleluya nĩguo tũkamũkumagia na nĩguo tũkamũgocaga oiye tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio haleluya nĩguo tũkamũgocaga na nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio Ngai wakwa na Mwathani mũira wa ma cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi. Haleluya. No tũthiĩte na nĩ ngwenda mũno kũmũririkania tondũ maandĩko marĩa tũthomeirwo nĩ Ndũng'ũ rũcinĩ mekugaga atĩ ndũkanae kũriganĩrwo, ririkanaga maathani ma Ngai marĩa ũhetwo. Na niĩ ndĩmũririkanie na niĩ ngĩririkanagia ũhoro wa mũthenya wa Sunday, ũhoro wa maciaro ma mbere. Korwo no mũririkane arĩa twarĩ Kawangware, o mwaka nĩ kũrutagwo maciaro ma mbere, no twĩ Kawangware kwĩ igongona rĩarutirwo rĩa gũthũngũthia maciaro mau ma mbere thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, na arĩa marĩ kuo nĩ aira nginya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ maciaro mau ma mbere mathũngũthĩrio kĩgongona-inĩ, arĩa mehokekire na magĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ũmũthĩ ũyũ thĩna nĩ maumanirwo naguo, tondũ Ngai nĩ arĩ wĩra ũrĩa arutaga. Koguo na ithuĩ nĩ tũtige kuona atĩ ndĩna maciaro ma mbere na Ngai nĩ andathimĩte na nĩ anjĩkĩte wega, ngũruta ndigwo ngĩka atĩa kana gũgũikara atĩa. Rekei twĩkĩrĩre mũthenya wa Sunday tondũ nĩ ũrekĩrĩrwo mũno, na tũtigatĩre atĩ tũkore nĩ kwahĩtũka. O ũguo gũtĩra atĩ nĩgetha ũkore nĩ kwahĩtũka, no guo nawe maũndũ maku mekũhĩtũkwo, ũgũgĩtiritha ningĩ mwaka ũyũ nginya hĩndĩ ya gũkagĩa na igongona rĩngĩ ta rĩrĩ. Na ihinda rĩrĩa Ngai arĩrekereria, rekei tũrĩhũthĩrage ũrĩa rĩagĩrĩire, tondũ twahũthĩra ihinda ũrĩa rĩagĩrĩire maũndũ nĩ maikaraga ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũngĩhũthĩra ihinda rĩagĩrĩire maũndũ macoke maikare ũrĩa matagĩrĩire. Koguo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire maũndũ maikaraga ũrĩa kwagĩrĩire, na Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega na nĩ mũthingu na nĩ kĩhoti na ndatĩagĩra andũ maũthĩ na ndaroraga ithithi. Ngai atĩaga ekaga ũrĩa ekwenda, arathimaga kũrĩa ekwenda na acayaga kũrĩa ekwenda, nĩguo eraga ndungata yake Musa. Koguo tũtikariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio, tũririkane kwĩna ũhoro ũcio wa maguta. Koguo maguta maya magĩthũngũthio, nĩ kwenda ngakorwo ho, we nĩ kwenda gakorwo ho, nĩgetha maguta maya magĩthũngũthio ma mbere onawe magwĩke atĩa, makũgĩe, nĩgetha ũhoro wa gũthiĩ na mbere wĩke atĩa. Koguo tũgoka tene, Ngai atũteithie, twĩkĩrĩre mũthenya ũcio, tũhoere mũthenya ũcio, twĩre Ngai atũteithie. Wona twapacua haha nĩ ũguo. Koguo maciaro ma mbere twĩtĩkĩre, tũpacue,
tumarute na no tukuona wega wa Ngai we thiini witu. Koguo na hindi ĩyo ĩngĩ twĩna Valentine wako tugakorwo na monthly prayer mbere githĩ tiguo. Koguo monthly prayers tutikariganĩrwo nĩ ũrĩa twĩkaga, kũhoya, gũtirĩrĩra, kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire, gũka. Tucoke Sunday tutikariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio wa maguta ma mbere na ũhoro wa wa first fruit. Mweri 14 nakuo tutikariganĩrwo nĩ gũka kanitha, tugoka nĩ ũndũ wa arĩ na ariũ a ithe witũ moke maheo ihũa nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo ndũkanarege gũka. Valentine ĩranjia he yuthi. Koguo teens na ciana ona inyuĩ igongona rĩanyu mwĩkagĩrwo na tũtiũkaga mũrĩaga mũrĩ oiki, no niĩ ndĩaga guothe. Ciana cietwo ndeng'eraga ngakinya tene, ona nĩ njũkaga kũrara. Haleluya. Koguo ciana kuma yuthi, karibuni sana. Muthenya ũcio tugakorwo gũkũ tukenerere Ngai, tukenerere na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha o mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire. Koguo karibuni sana. Igũrũ rĩa ũguo tutikariganĩrwo kũrĩ na igongona rĩa our brother. Ithe tũtiaigua nĩ ũhũthũ gũkorwo kwĩna ndundu cikarĩte cia kũharagania iruga rĩu. Twĩkĩrĩre tondũ ithuĩ no ithuĩ twahoire January kĩambĩrĩria githĩ tiguo. Tukĩra Ngai areke gũkũ gũciarwo athĩnjĩri aingĩ. Tukĩra Ngai maguta maingĩhe, ona rĩu gũtigatigithĩrie maguta matikaniare gũitĩka, mendere ũguo magĩitĩkaga nginya Jesu agĩre kanitha. Koguo twĩkĩrĩre ũndũ ũcio wa brother Irũngũ, tuhoere, twĩke ũrĩa necessary ũrĩa kwagĩrĩire, tutikeriganĩrie tuge tondũ kwĩna maũndũ maingĩ atĩ gũtirĩ. Haleluya. Nĩ twĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai amũrathime. Koguo nĩ nguga nĩ ihinda rĩega tũke tũrehe indo citũ, nĩ tũrutire ngatho, tũke tũrehe mĩhothi itũ, icunjĩ citũ cia 10, maruta ma kwĩendera, tũcirehe mbere-inĩ ya Ngai. Twacirehe mbere-inĩ ya Ngai, twendere ithio na kĩgoco, o tũthi twarĩkĩtie, tũrĩkĩrĩrio nĩ Pastor Irũngũ na mahoya twarĩkĩrĩria, nĩgetha tumagare maũndũ no maingĩ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya. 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 Twena muthuri wiho mukuru wi mucirika witu wa Gaciĩ. Andũ aingĩ nĩ mamũĩ, athuri nĩ mathiaga kũmũcerera. Ndarĩ oka kanitha no mũtumia wake nĩ wa kanitha, atũrĩte TV-inĩ na nĩ atũraga aragia na akaigaga we akenda gũthikwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Koguo nĩ tũgũthiĩ na kũu, mathiko magakorwo Thursday, harĩa twathikire Wangari wa Gathu na mũgoka na ona mũgĩũkaga andũ a Gaciĩ arĩa megũkũ moko igũrũ. Na nĩguo mũkoragwo mũrĩ aingĩ. Rũgamai andũ a Gaciĩ. Kana muikare ikorai mato kana muhike gutire watho mwerũ kĩte kaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ
Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire mbura ĩmwoiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene munene Ngai ũrĩa tũraga tene ĩtũrĩa Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tene athuri tũrĩa Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tene atumia tũrĩa Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tene ĩrĩkĩa tũmũinagĩra Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tene onake mũrĩa Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tene airĩtu mũrĩa Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga na ciana nĩ cia Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tene ithuothe tũrĩa Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tene na tene kanitha tũrĩa Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga bũrũri tũrĩa Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tũmũrũgĩre ithuothe Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tũmũrũgĩre ithuothe Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tũmũmbararie ithuothe Ngai munene Ngai ũrĩa tũraga tũmũmbararie ithuothe Ngai ũrĩa tũraga tene wabica ngwe kwa Yesu
cia Ngai ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai athuri tũmũrugĩre ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai atumia tũmũrugĩre ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai andũ othe tũmũrugĩre ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai kĩgoco nĩ irio cia Ngai ende iria kĩgoco nĩ irio cia Ngai ende iria wahotanĩrwo maranĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya ke ĩni wahotanĩrwo maranĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya nawe ndũkone hinya waku nĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya nawe ndũkone hinya waku nĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya ke Ngai nawe wahotanĩrwo maranĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya nawe kũgĩa na mũciĩ mwega nĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya nako kũgĩa na ciana njega nĩra na hinya ke Ngai nĩra nawe ndũkone hinya waku nĩra nawe ndũkone icoka ciaku nĩra na hinya ke Ngai nakuo kũgĩa kanitha mwega nĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya ĩni kũgĩa kanitha mwega nĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya Ngai ndũkone hinya waku na hinya ke Ngai nĩra na hinya nakuo kũgĩa bicobu mwega nĩra na hinya ĩni kũgĩa mũhunjia mwega nĩra ĩni kũgĩa na ciri kega nĩra na hinya ke Ngai nĩra na hinya ke Ngai wabica ngwĩkwa rugĩra Jesũ roga rugĩra Jesũ roga rugĩra Jesũ roga athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe athuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ marũgĩra Jesũ mabararie Ngai
mabararia gai tumia magatiga mode marugi tumia magatiga mode marugi marugira Jesu marugira Jesu marugira Jesu mabararia gai mabararia gai wapi sangwe kwa magatiga maundu manene magatiga mothe marugi anake magatiga mothe marugi marugira Jesu marugira Jesu mabararia gai mabararia gai moyane munene magane moyane otaga moyane otaga igode tugatiga aude manene tugatiga mode igode tugatiga mode gira Jesu gira Jesu gira Jesu moyo Jesu moyo Jesu tumia karogira Jesu moyo Jesu kanyaga thĩinĩ wa kanitha agasusa meya magathira kanitha karogira Jesu Deinagira Gai wakwa, deinagira Gai wakwa, deinagira Gai wakwa, matuko korogera Gai wakwa, korogera Gai wakwa, korogera Gai wakwa, matuko korogera Gai wakwa, korogera Gai korogera Gai wakwa matoko hallelujah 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 hallelujah
Ikagia migwe yake akaoro jadho aserurumiriama iruru ibira ya bebe anama karame waki sakasi angai wako eojo oro elewedika komino ewe agamoroma ekatengera tadoriga yamo ikagia migwe yake kauru jadho asirurumiriama ibura ya bebe anama karame waki sakasi angai wako eojo agamotoro elewedika komino ewe agamoroma ekatengera tadoriga wapi shangwe kwa kuokera emathani makumatoma ekerera gĩaku kahĩndĩ gĩũnjohaga motoro gĩthemandika konino gĩoyaga magoroma gĩkateng'era tathariga gĩũnjohaga motoro gĩthemandika konino oyaga magoroma ekatengera tadariga eojoga motoro yenegwadika konino oyaga magoroma ekatengera tadariga epapa niokenaga endere kugoso niaria weopeire papa no canada enero cogoso yare awe obeira e quanelera e mare tone maige moura wario nore akuneina Maretone maide oura wario anore akuneina Maretone maide oura wario anore akuneina Etonelera Etonelera Etogweta twethe nawe ore matuine na ne otoiguaga na ne otoiguaga etwanelera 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 wapisane kwaye Cheza kwa Yesu, cheza kwa Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, inua Yesu, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hai. Otire kerema keke kwende ayawe ewe imanari makiwa maya kerema keke kwende ayawe ikegwa oja yaga na wedo kerema keke kwende ayawe tarareka ne odoga magia kerema keke kwende ayawe kiaga gyaku ne kegwe
gĩkũithageria kamamo kamwe nũkirino guoko gwaku kũndindĩkagĩra kamamo kamwe nũkirino kĩara gĩaku nĩ gĩkũithagĩria kamamo kamwe nũkirino guoko gwaku kũndindĩkagĩra kamamo kamwe nũkirino Morito hare kerema keke koetera yawe Emmanuel gai mohonania kerema keke koetera yawe darareka ne odoga magia kerema keke koetera yawe kiara gĩaku nĩ gĩkũithageria kamamo kamwe guoko gwaku kũndindĩkagĩra Ilomo negogo naiba dosia kwa nyona nesika joya kayoro kagera divaite tuga dikeri ganiro wadiri kanega imanari wagai wadiri kanega kugane anieta toira tana warikana oya nailomo negogo naiba dosia kwa nyona nesika joya kayoro kagera divaite anieta dikeri ganiro wadiri kanega imanari wagai wadiri kanega nekiani dasoka kugane atema naidana maria wadore waroria uwadia nateka keriga aniedi keriganiro imanari wagai dasoka kugane aniedi keriganiro adiri kanera kugane imanari wagai kugane getoka no geke gitona baba nagetiaretwa gegetasiro ane oriri wakwa umire elego yakwa yaumiradio edikeriganirwo wadiri kanera kugane imanari wagai edirikanete ekioni dasoka kugane adiedikeriganirwo wadiri kanera kugane imanari wagai ekioni dasoka kugane happy makofi kwa Yesu. Noeli ngai waku wĩna ithuĩ mũkwĩra wakindare ndarahotwo ũmũkĩragia mĩkuru ya mathĩna ũkamũhe mũthenya wa gũkũngũya
naibesana chakule tokwiragete nakonane tone toitikaema nautari mundu winyararire umurata tari ndurawaga muheani muthurani kuma ya maiko maku niuikaine kuma tene nituigwite ona riu ndutigite witanaate muheani muthurani kuma ya maiko maku niuikaine kuma tene nituigwite ona riu ndutigite witanaate munene wa Mayahudi etagwo Nikodemu athire gwĩ Jesũ ũtukũ akĩmwĩra nĩ maũndũ marĩa wĩkaga nĩmatũmenyithĩtie atĩ aumĩte kũrĩ Ngai igũrũ kampeini ĩrĩa twĩnayo ndĩkwĩnda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩatanĩte tweke moko na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũteithĩrĩ tũtarĩ na guoya ni kampeini ĩrĩa twĩnayo ndĩkwĩnda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩatanĩte tweke moko na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũteithĩrĩ tũtarĩ na guoya ũmũthĩ ti Nikodemu ũraria na Mwathani mũthumia mũnene mũirĩtu icero rĩkĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ nĩgetha kagaĩrwo thamaki wa igũrũ kampeini ĩrĩa twĩnayo ndĩkwĩnda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩatanĩte tweke moko na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũteithĩrĩ tũtarĩ na guoya kampeini ĩrĩa twĩnayo ndĩkwĩnda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩatanĩte tweke moko na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũteithĩrĩ tũtarĩ na guoya ũmũthĩ ti Nikodemu ũraria na Mwathani mũthumia mwanake mũirĩtu icero rĩkĩũgarũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ nĩgetha kagaĩrwo thamaki wa igũrũ kampeini ĩrĩa twĩnayo ndĩkwĩnda rĩrĩ nĩakuga Jesũ witũ nĩatanĩte tweke moko na igũrũ maũndũ tũkinyĩrĩria tũteithĩrĩ tũtarĩ na guoya. Tunaliabudu jina lako Bwana wa mabwana nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ wĩ Ngai we nĩ ũhotithagia andũ aku Ngai wakwa mwathani wakwa na ũndũ wa hinya na ũũgĩ waku Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa roho waku mũtheru ũrĩa warekereria gatagatĩ-inĩ gaitũ ũtungata-inĩ ũcio mwathani tũgũgũtungataga nĩ thengio Baba nĩ tondũ wa mũndũ wothe wahũthĩra na gĩkĩro kĩa mwanya Ngai gũkinyanĩria ũtungata ũyũ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai twagũthathaia mũno twakũgoca mũno Ngai nĩ wega na nĩ gũtũhotithia Jehova gũkũinĩra ta mahiga marĩ muoyo Ngai nĩ wega mwathani nĩ gũtũhe kamweke gaka Ngai wakwa mwathani wakwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova o gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai gũkwambararia na ũndũ wa rũgoco rwa rwĩmbo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũtungata ũyũ mwathani nĩ waku kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩ nĩ igongona rĩa mwanya Jehova tũkũrutagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũkenete awa mũthingu twakwambararia na twagũtĩĩa twagũthathaia Baba twakũgoca mũno Ngai twagwĩnyihĩria mũno Ngai tondũ we nĩwe Ngai ũteithio witũ we nĩwe Ngai rĩũrĩro ritũ mwathani tũngĩkĩũrĩra kũ Baba tũranwo nawe awa mũthingu Ithe witũ tũtũrie wega-inĩ waku Ngai tũtũrio haha gĩthima-inĩ gĩaku twĩnyuanagĩre na twĩrĩagĩre ho Ngai tũtongoretio nĩ wega waku mwathani Ithe witũ tungata ũyũ ũngĩringana na kĩrathimo gĩaku Ngai rathima athuri atumia anake na airĩtu ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu wothe ũrutĩte igongona rĩa mwanya gũkwambararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba Ithe witũ ũrotĩithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we kũguo na wahingia mwathani nakĩo kĩgongona gĩaku Ngai kĩgĩe na hinya mwerũ kĩgĩe na ũhotani mwerũ tondũ wa kũhonokio nĩ rwĩmbo rũrũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ wega awa mũthingu nĩ wega nĩ twagũtĩĩa nĩ wega nĩ twakwĩnyihĩria nĩ wega nĩ twagũthathaia nĩ wega Jehova nĩ iheo ici Ngai nĩ wega mwathani nĩ ũtungata ũyũ nĩ wega Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra ũratũrũĩra ũtukũ na mũthenya Ngai Ithe witũ ti hahũthũ Jehova no nĩ wĩra mũnene ũrarutĩkĩka Ngai Ithe witũ hitho-inĩ nĩ wĩra mũnene mũno ũrarutĩkĩka Ngai wakwa mwathani wakwa makĩria ma ũrĩa tũngĩciria na tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ
tũgĩthathaia rĩtwa rĩaku, tũgĩtĩĩa rĩtwa rĩaku, tũkĩnyiheria rĩtwa rĩaku, tũkĩrĩtũgĩria nĩ tondũ nĩ rĩtwa inene na itheru, rĩtwa rĩa kwĩhokwo mahinda marĩ mothe. Baba, ndĩna ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, atĩ ithe witũ ũgĩmbararia Ngai ithe witũ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara na wa Ibrahimu, mũndũ kuma gĩkĩro kĩmwe mũtwara kĩrĩa kĩngĩ. Ngai, nĩ kũrĩ na arĩa angĩ ũraruta Ngai wakwa, mwathani wakwa, wana-inĩ wa kĩroho Jehova, no makinyanĩrie Ngai ithe witũ gũtuĩka agima kĩroho Jehova, gatũrũme ka ũthingu, na nĩgetha makĩrũgama njĩra-inĩ ciaku gũkũrutĩra igongona. Ithe witũ rĩkorwo rĩtĩkĩrĩkĩte harĩ we, ithe witũ rĩkorwo rĩna mũtararĩko mwega ta ũrĩa rĩguo wĩrirĩirie thĩinĩ wa ngoro cia andũ arĩa mumiranĩtie. Baba, ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndagũthathaia mũno, ndagũtĩĩa tu Ngai, ndakwambararia tu Baba. Nĩ njũĩ kwĩna iheo nyingĩ mwathani ciĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Baba, na nĩ tondũ wa magongona ũrathiĩ na mbere na kũrutĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ndungata itiganĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani. Awa mũthingu ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ũrathiĩ na mbere na gũkũnũria iheo, nĩ ũrathiĩ na mbere na kũririkana kĩgongona, nĩ ũrathiĩ na mbere na kũrũgama ithenya-inĩ Baba. Gũtirĩ ithenya rĩrĩtigwo Ngai, nĩ tondũ roho waku arĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ thamaki waku ũrĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ riri waku ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba, ithe witũ nĩwe wĩranĩire atĩ iheo nĩ nyingĩ mwathani iria ũharĩrĩirie kũheana, ũndũ ũcio gĩcikũnũrie Baba. Arĩa mũthamaki wa thamaki makararĩtie uge waku Ngai, macerere Jehova, we nĩ waragĩria andũ aku ona marĩ toro, macerere mwathani ithe witũ, na nĩgetha mamenyithie nĩ ihinda rĩa gũgũtungata ithe witũ hatarĩ na kwĩhũgũra na thutha, nĩ ihinda rĩa gũgũtungata Jehova ta ũrĩa twĩhokeire mwathani, nĩ tondũ kĩheo gĩothe twĩhokeire nĩ tũkorio thamaki-inĩ waku Ngai. Icembe ciothe ũtũnengereirie kũruta wĩra narĩo mũgũnda-inĩ waku Baba. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndarĩtĩria hinya mwerũ, ndarĩtĩria riri mwerũ, ndarĩtĩria ũtugi mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha kĩrĩa gĩothe twĩhokeire gũtuĩkania Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtorie Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithe tiwe ũratwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai thĩinĩ wa Joshua 6 Baba, atĩ ithuĩ nĩ gũtua tũtuĩte arũi mbara nawe Ngai wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũrera twarahũke, ithuĩ nĩ ithuĩ ũrera twarahũke, ithuĩ nĩ ithuĩ ũrera tũrũgame, ithuĩ nĩ ithuĩ ũrera Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, atĩ nĩ ithuĩ ũkũrũa mbara na ithuĩ, nĩ ithuĩ ũtuĩte Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, njamba irĩ hinya, njamba iria ũkũhũthĩra ũtungata-inĩ waku Ngai, na nĩgetha wĩhokeku waku wonekane. We nĩ wambaragia gĩthĩni kuma rũkũngũ-inĩ Baba, ũkamatua kĩndũ kĩa bata Ngai. We nĩ wambaragia andũ gũtarĩ, ũkamatua igĩna cia ũmenyo na ũtugi waku thĩinĩ wa nyũmba yaku Baba. We nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe mwĩhokeku. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũthathaia, thiĩ na mbere Jehova na gwĩka maũndũ manene na ma ũtugi igũrũ rĩa arĩa Ngai wakwa, mwathani wakwa, nao mathĩkĩire mũgambo waku Ngai, na makerirĩria Jehova kũhingia mwaka-inĩ ũyũ Ngai. Ũndũ ũmwe tũrakũririe Jehova, nĩ wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Tũgĩkwambararia Jehova na ũndũ wa rwĩmbo, wĩtĩkĩre gũtwaranaga na ithuĩ. Tũgĩkwambararia na mathaitha na gatũrũme ka ũthingu, ndũkanareke twĩtongorie Jehova, no reke we ũtuĩke mũtongoria witũ Jehova. Tuĩka mwathi wa ngoro na meciria maitũ, tuĩka Ngai wakwa, mwathani wakwa, kĩgunyĩ kĩa ũmenyo thĩinĩ witũ Baba. Ngai thĩ witũ mwaka-inĩ ũyũ Jehova, nĩ tũkwenda gũkuona Ngai ũrĩ mũrĩithi witũ, nĩ tũkwenda gũkuona Jehova na gĩkĩro kĩnene kĩarie na kĩa mwanya thĩinĩ wa mwaka ũyũ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũkawĩke ũndũ Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, ũkotwonie njĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, ũkotũrute nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Tuge rĩngĩ amen, amen, amen. Rĩa gatatũ amen, amen, amen. Pokea sifa na utukufu Bwana, zote ni zako Bwana, katika jina la Yesu. We worship you, Abba Father. We glorify your name. You are merciful, Lord. You can do more than we expect, oh God, in the name of Jesus. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, we nowe gĩkĩ nĩkĩo gĩthima kĩrĩa watũkunũrĩire Jehova. Tũrothamakaga, ndũkanareke ngoro citũ ciname ũtungata-inĩ, ndũkanareke Mwathani gĩthima-inĩ gĩkĩ tũrũrĩrwo nĩ maĩ Baba. Reke tũtũre Ngai wakwa twĩkenagĩra maguta-inĩ maku Ngai, nĩ ũndũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini. Amen. Tushangilie Yesu kwa makofi.
Mpe sifa nzuri kwa makofi yako. Najua unaweza kutoa makofi na sauti zaidi ya hiyo. Amen. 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 Mungu akubariki na akutendee mema. Haleluya. Tuli andu arathime, tuli andu aiguirire tha, tuli andu mahithitwo handu hega. Koguo tutigwitigira imakania cia thi, tuguthie na mbere na hinya uria turaruta kigongona-ini tondu ni Ngai utwendete. Kwina mugeni ugutucereire guku muthenya wa umuthi. Mugeni utari woka thiini wa nyumba ya Ngai, guoko iguru. Haleluya, karibu sana. Karibu sana. Mugeni ungi. Haleluya, karibu sana. Ukogeithie kanitha. Karibu sana mugeni ungi. Mugeni ungi. Haleluya. Karibuni sana. Twire imaritwa manyu. Akuria mumite. Ngai amurathime. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa James Maina Kagongo. Nimeokoka. Mimi nimetoka Gilgil iko Nakuru. Nikaamua leo nishiriki na nyinyi. Nimefurahi kushiriki na nyinyi na Bwana Yesu awabariki. Amen. Asifiwe Yesu. Kwa majina anaitwa Dorcas Njoki Kamau na nimeokoka. Yesu ni Bwana na ninasikia tu kuzidi kumtumainia maana ananitendea makuu. Ni mimi ndio Mama Jane na mume wangu ni John Kamau na Mungu awabariki sana. Na mimi si mgeni, siku ya kesha nilikuwa hapa na hata kuna siku nyingine bado nimekuwa hapa. Kwa hivyo sijakuwa mgeni sana kwenyu na Mungu awabariki sana. Amen. Mwathani agoco ringi. Niĩ njĩtagwo Robert Muirigi kuma CCI International Ruai. Njũkĩte gũkũ tondũ wa my cousin Siro niwe tũgũkĩte nake gũkũ tondũ wa Ngai. Kithe ti Ngai ũtũkinyirie gũkũ na nĩ Ngai ũmũnyitĩrĩire. Kithe mũtiamuona na nĩ akũhona tiguo. Ngũmũtigĩra hau na Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Praise God. Amaretwo njĩtagwo Ann kana Mama Melody. Nĩ honokete. Jesũ nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ gũkorwo haha gĩikaro gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Njũkĩrire ndaikara kĩamũmbire athamĩra gũkũ, njũkĩrire kĩroko ndera Ngai ndongorio kũrĩa ndĩrĩthi, kũrĩa ũkũigua nĩkuo ngũciriki ũmũthĩ ũndongorie. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa nginyire haha nĩnyonire kanitha ndaingĩra na ndĩmũrathime. Kwaria ũhoro wa ndĩmũrathime. Okay, tutakuwa tukishiriki pamoja na nyinyi na najua tutabarikiwa. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwike maundu mega na mautugi. Karibuni tena na tena na tena. Anyite ogeni thiini wa nyumba ya Ngai, muke mwionere wega wa Ngai uria Ngai atuheaga ithaa na ndagika, na nikio tutaigua gutigithiria guka kaingi na kaingi. Ngacokia ngatho muno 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 ni tondu wa kuigua mwito. Nireirwo tukirwo kwina mahoya ma thiku 7 na tukirwo ni athuri mekwambiriria ni kuri kanitha muthenya no tuku. Andu ni kuri marugamiriire muthenya na a utuku na Ngai ni tumuonete e wa mwena witu. Tugicoka tukirwo kiumia kiu kingi ni gia atumia. Ngagoca Ngai makiria ma muno, niwe urahotire gukinyithia maguru maku guku tondu tutierirwo tuhoere mucii, twerirwo tuhoere tuke kanitha. Ona mucii no twahoyagira, githĩ gutiri aria marakithia na mbere me mucii, no mwito twerirwo tuke. Andu aria maiguire mwito na makihota guka tio aria marahoyagira mucii, tondu Ngai ni atwikite wega tuturaga mahoya-ini. Ona tariu githĩ tutiguthi tucemanagirie mahoya-ini, kou nikuo tucemanagiria hindi ciothe mahoya-ini. No riria kwerwo ni mwito wa guka nyumba ya Ngai, aria Ngai arahotithirie na matinareka hagie na mwanya ona hanini,
kwanza kiumia gĩa atumia kĩarĩ kuma 6 to 6 nyonete wendo wa Ngai munene tondu matina hũa nĩ marokire. Ngai amũrathime mũno na mumenye kumagia riu na wiki ĩno ĩngĩ nayo tukirwo bado kwina thikũ ingĩ 7 cia andu othe bado kuri mundu o wa mbere haria kiambiriria atiranirie mawira make agitirania maundu mothe araturaga thiini wa nyumba ya Ngai. Kwoguo na twarikiriria ninge wiki iyo. Haleluya. Ngai amũrathime kiria turagaithĩirio kiria turaheirwo tondu gitingihota kuheanika ni mundu gitingiheanika ona tungigeria gitingiheanika. Kwoguo na inyue mumenye hindi ria kurabatarania undu ni inyue muri uragio tondu ni inyue muraragirio ni Ngai. Haleluya. Kwoguo ni kurugama mwanya-ini matharaita maria muraneirwo iheo iria muraneirwo hinya uria muranengereirio murugame mwanya-ini nigetha hindi ĩyo ĩngĩ tukirwo tutigakorwo turi anini tugakorwo turi namba nene aria marahotaga guka thiini wa nyumba ya Ngai. Kwoguo Ngai amurathime muno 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 amurathime muno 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 muno. Mutina maka ni kurio ni rwage mutina maka ni heho mutina maka ni kurirwo mutina maka ni maundu manyu. Ngai amwike maundu mega na motugi na no mukuona hotani wake to maundu macio mothe meho Ngai ni ararikirie kurekereria. Inyuothe ndimucokerie ngatho ni tondu ona waguka thiini wa nyumba ya Ngai na githe mundu hatiri hindi aiguaga ni arerwa thi nyumba-ini ya Ngai no akaigua ndarenda ni aragonderera ona kwaga kugonderera. Ngai amurathime. Ngai amwike maundu mega na motugi tutikae gutigithiria tuthie na mbere na Ngai no egutwika wega. Rekei turugame na iguru. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na amukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Turathime andu a TV Andu a Theophilus TV the Theophilus TV members. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na amukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Andu a online Theophilus online members. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na amukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu. Murathimwo ni Ngai. Ngai amuhe mugate amuhe mai amuhe nyama ya Jumatatu wa keri wa gatatu wa kana wa gatano na juma nginya tukona na Sunday. Ngai amwike maundu mega na motugi. Amen. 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 Pastor Rusa. Amen. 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 Ngai amurathime. Tukwaririo na tukinyua cai. Ngai aurathime ugitwagirira mĩĩrĩ itu nigetha tuhote gutindika tukinyie mwaka uyu mwico na twambiririe ninge hau nginya Jesu akagira kanitha. Uria murwaru haria to ni twahoya haria hatigara hoke hahururitwa ni gikombe kiu na mugate. Ngai amurathime. Andu aria Ngai ate
tene anyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩthagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa Baba matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ
wĩ mũthaka nĩkuo ngatura na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church igongona rĩa windows na widowers singles na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo wĩ mwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ikauga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai twatũra twendaine Ngai nĩatũraga thĩinĩ witũ onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio Ngai twanenehe mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ni tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithuĩ twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhi rwego na ithuĩ muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutwe ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagĩa na tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Gĩthĩrĩ na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingĩ athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo
agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njĩtagwo Grace Wangari, mutumia muhonoku murekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ugatwarwo guo gakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ atumia ndigwa single mothers nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo tũngĩrũgama na mũthuri wene wonagwo no kũmwenda ũramwenda o Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tutikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tutikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tutikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mwĩ karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.